Karibu sana. Thengiũ mũno. Rĩu ngũkwĩraga gwitũ nĩ kwega. Gũtirĩ kũrĩa, gũtirĩ na kanaĩ. Ĩ, gũtirĩ na thĩna. Gũtirĩ na kanua. Ndaiguaga cũcũ akiuga atĩ gũtirĩ kanua. Ĩĩ, gũtirĩ kanua, maũndũ mothe nĩ mega. Na no tũrehoka Mwathani atĩ ona rĩu no tũmwetereire kĩũndũ gĩkĩ gĩthire. Nĩ gĩgũthira. Na nĩ tũramenya gĩtigũtũra. Na akorwo no gĩkĩte ũrĩa gĩkĩte rĩ, tũtirĩ tũretĩkĩra gũgĩtũgĩria. Twekora Labor Day ta ũmũthĩ rĩ, tũkera Ngai ũrĩ o gĩtĩ-inĩ, na tũgagĩkena nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkĩire. Hihi gũkorwo twĩ muoyo tũrerirwo nĩkĩo kĩheo kĩnene 2020, 2021. The greatest gift nĩ gũkĩra ũkaigua nĩ wokĩra na ndũrĩ handũ haratura. Ũgacokia ngatho mũno na ũkera Ngai nĩ wega. Tũra trust Ngai na tũkamwĩtĩkia. He mũndũ ũraugire ũru ũcio wĩ India ũrorete gũkũ. Ndĩramwĩra icio nĩcio iroto iria andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai marotaga. Ũru ũcio wĩ kũu ndũgũkinya gũkũ gwitũ. We ũhoro wake rĩ, araragia ũhoro wa ma. Sadly, araugire arakwĩraga atĩrĩ na njĩra nguhĩ, twaga kwĩmenyerera, hau nĩho tũrorete. Twahũthia maũndũ, twaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara, twathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ macio rĩ, nĩ gũkwĩra ndararĩ na ũru. Andũ nĩ kũhinyĩrĩrĩka mahinyĩrĩrĩkire mũno, Jeff. Makaigua Mathĩna ta mekuo. Ta gũikara nyũmba makona ta megũkua nĩ ng'aragu rĩu gũkĩra gũkua nĩ COVID. Ũgakĩigua nĩ mauma ta andũ a industry ĩno ngwĩraga ĩno itũ rĩ, kama takĩhinyĩrĩrĩkire mũno. Gwathũkire. Mũndũ ĩrwo athiĩ handũ-inĩ o karwĩmbo kamwe tu, ona athiĩ akora ũrĩa gwĩ gũthũku, akona kaba athiĩ tu aine, ainũke na kĩndũ angĩrĩa, gũkĩra ikare hau athĩke. No nĩ tũkĩenda gũgĩkwĩra andũ atĩrĩrĩ, rũciũ rwaku nĩ rwega mũno gũkĩra ũmũthĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu rũciũ warweterera na weterere na ũhoro wa gũkirĩrĩria na kũmenya nĩ gũkwagĩra, gũtigũtũra kwĩ kũũru. Ndimenya nĩ wainĩte nĩ gũkwagĩra, nĩ gũkwagĩra kũrĩa arĩa metĩkĩtie nĩ gũkwa, ndiũĩ kana nĩ mũrwaru. Arĩa Mũrwaru. metĩkĩtie, anga nĩ mũrwaru Nĩ ũinaga Joseph nĩ mũrwaru. gũkwagĩra. Kũrĩ andũ gũkũ maenkarĩnjĩte andũ mũno. Ona Sara kĩmũnyigithĩ ndũtinda ũkĩigua akiuga atĩ tũtitũraga nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Tondũ korwo nĩ maya tũrona na maitho, Jeff, tũngĩrĩ akuũ. Tene biũ. Ĩĩ, tũngĩakuire tene. No tũtũraga, arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Nĩ ũhoro wa ma. Agakĩongerera akauga arĩa nginya methĩ rĩ, merwo rĩu maraigua ta marũngiĩ, tondũ Ngai ũrĩa wĩ nao nĩ amahotanĩire. Rĩu encouragement ĩrĩa tũngĩhe andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ, it shall be well. Nĩ ũhoro wa ma. Twamera nĩ gũkwagĩra rĩ, ũndũ ũcio no mwega. Rĩu rĩ, kũrĩ o ũguo rĩ, kwĩ mũthuri ũrakuire wa kanitha gwitũ, lay Canon Moses Mbũgua Gĩtũngo, nĩ ũmũĩ? Nĩ ndĩ Nĩ wa ndĩmũĩ. kũrĩa Kĩbĩcĩkũ. Aui. Rĩ Canon Mbũgua ũrĩa ũtwaraga andũ Israel, nĩ ũmũĩ? Nĩ ndĩmũĩ. Mũĩ mũno. Nĩ ndĩmũĩ. Mũthuri ũcio nĩ Ngai. akoretwo tekũigua wega na ndũkariganĩrwo, nĩgetha atũre thibitarĩ, tondũ nĩ aikara thibitarĩ nĩ mũtumia wake atwarĩte thibitarĩ. Mama. Akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, we nĩwe mũrwaru na nĩ ũkũbatara kũrorwo. Kũrorarorwo rĩ, araikarire ICU, ward, HDU, ICU. Rĩu ndũraiguĩte? Ndirĩ ndaigua na Nĩ mũhurũku ndirĩ rĩ nderwo. Moses Mbũgua wa Gĩtũngo. Ngatho rĩu rĩ, Na nĩ ngatho nyingĩ tondũ nĩ ndĩmũĩ mũthuri ũcio. No nginya ũkorwo mũĩ. Na rĩu he mũthuri ũrĩa wanyonanirie nake rĩ, nĩ mũthuri ũngĩ wĩ kũu wĩtagwo Mũngai. Basi. Mũngai ũrĩa mwene Rafiki Children's Home. Basi. Ũcio nĩ wanyonanirie nake. Ĩĩ, wabici yake ĩkoragwo haha Westlands. Yes, pole sana kũrĩ family yake ma. Rĩu pole family ĩyo pole. tũkĩmĩhe macakaya. Ngai wa muoyo ameke wega na amatũrie na amomĩrĩrie. Agathikwo rĩ? Ah, ndiguĩte. No thikũ icio tũtanauma haha nĩ tũgũkorwo twamenya. No gũkĩhurũka nĩ njũĩ nĩ ahurũkĩte. Pole No rĩu sana. mĩbango ĩyo ĩngĩ no ĩragĩthiĩ ĩkĩbangĩtwo, nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩa. Ah, njoke njĩre andũ a PCA Kĩganjo, ndarĩ ngorwo na mũcemanio kanitha kwa ũira, na ndetĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Masi. No Masi nĩ acokire akĩmera kũringana na ũrĩa kũhana matingĩ host, marerwo the least they can do is 200. Rĩu magakĩona nĩ hathara metĩte mũcemanio itũra igima, ũcoke ũtuĩke nĩ wa andũ 200. Arakĩmatĩria, aramera nĩ kũrĩ ũkuo rĩngĩ. Andũ aingĩ me tendency ya kuga atĩrĩrĩ, "Ah, atinde akiuga hau atĩ nĩ arehaga andũ a rĩndiũ maheni." Rĩu nĩo ndĩrenda gũthererio ũmũthĩ andũ a Kĩganjo, ndĩrarĩ njũke kwanyu. No rĩu kũringana na ũrĩa bũrũri ũikarĩte na twatĩĩa, rĩu rekei Watho. tũrarĩrĩrie mũthenya ũngĩ. Ndĩrarĩ bado wiki ĩno nayo thiĩ Kahuhia, ACK dinarĩ ya Kahuhia. Kũu nakuo mũtungatĩri aranjĩra the same, we cannot control the crowds. Na twathiĩ beyond ũrĩa twĩrĩtwo nĩ tũkerĩherera thĩna. Andũ acio othe mũikare mũmenyete ũguo atĩ nĩguo kũrĩ. Nĩ tũtĩrĩte ithomo icio cierĩ, kĩu gĩa Kĩganjo na tũgatĩria kĩu kĩa Reverend Rispa Rũrũ wa Kahuhia. Ihinda rĩakinya rĩa Mwathani no nguka. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo andũ arĩa maugaga ĩ nĩ kũhenio, gũtirĩ kũhenio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩraugĩte no mũhaka njũke ngũrie rĩ, no mũhaka rĩu tũ host Victor. Victor ũrĩkũ? Kĩnuthia. Nĩkĩ? Atwĩre atĩrĩrĩ, kana andũ nĩ kũrwara marwarĩte Mũrang'a, kana ũitangi ũyũ wa thakame o hĩndĩ o hĩndĩ Victoka radio-inĩ, Victoka TV-inĩ, kwĩna ũitangĩki wa thakame, nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ, is something going wrong in Mũrang'a kana nĩ atĩa kũrathiĩ? Tondũ o mũthenya Victoka news-inĩ he mũndũ ũragirwo. Tau nĩwaiguire he andũ marorakorire mũndũ atĩ akoragĩrwo kwao nĩ andũ ao, agaikio irima rĩa kĩoro na rĩgathikwo mana, mũkaingĩra nyũmba mũgakoma. No mũhaka gũkorwo kwĩna gathĩna. Tũmũrie atĩrĩrĩ, ũgĩcerangana kũu matũra-inĩ rĩ, Ũraigua nĩ atĩa? ũraigua andũ ta me biũ kana kwĩ ndawa ĩrabatara kũheanwo Mũrang'a? Rĩu rĩ, wakiuga ũcio acio a Mũrang'a ĩ, ũyũ ũnyitĩte andũ 100. Ũyũ- Kũ? Ũyũ Kĩambu gĩkĩ, gĩkĩ Kĩambu gitũ gĩkĩ. Mũndũrũme? Ĩni 100 na akoraga ũmwe. Serious aiki? Ĩ, ũcio kwanja nĩ serious ahana rĩrĩ nĩwarikana ũnyancha ahana ũcio. Airĩtu? Ĩ, na ti Mũrang'a ngwĩciria kwĩna mathĩna. Nĩ nĩ bũrũri. Everywhere. Ta rĩu rĩ, ũngĩakĩaria ũhoro wa nona Rũirũ, Rũirũ kwarutwo andũ aigana makuĩrĩire kuo, aingĩ biũ. Rũĩ na Rũirũ nakuo nĩ harĩ karũĩ gaikagio aiki. Rĩu rĩ, kwĩna mathĩna, gwĩcia andũ nĩ mena mathĩna na mũndũ areterera o hanini. Ona thikũ ici mwarĩ na mũndũ na gũkũ barabara rĩ, we tathiĩ ahota gũgwĩka kĩũndũ. Tiga kũmwĩra ũndũ. Tiga kũmũcokeria. Arabu mũtige ũtinda mũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ airĩtu aitũ matige kwĩrwo atĩ nĩ marĩ too available. Jeff, ndĩrakwĩra niĩ ta mũciari, and I stand to be corrected and assert this to everybody, na niĩ no heane nginya data, airĩtu aitũ nĩ maganĩte mũno, waganu mũkĩru. Airĩtu aitũ nĩo marahĩta arũme, na matirahĩta o anake, nginya athuri akũrũ. Tiga hau kũrerwo kaigua atĩ anga andũ anga megũtwarwo kwa anga megwĩkwo atĩa. Niĩ no nyende njũrio ciũria na njũrio nĩ acio maroria, heane statistics njega cia waganu na availability ĩrĩa ĩho ya ciana citũ cia airĩtu. Kwagana gũkũ rĩ, kwagana gũkũ kwaumire kũ? Tondũ maũndũ macio inyuĩ, we ũnjĩraga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũgĩkũra, generation ĩyo ĩngĩ ĩgĩkũra, ithuĩ tũgĩkũra rĩ, tondũ twagĩkũra rĩu nĩ twaruta wĩra na andũ ta aya rĩ, Ĩ, a Fidelis. Gũtiarĩ maũndũ macio. Maũndũ maya marehwo nĩ kĩ? Wendi wa mbia. Nĩ ũrĩa tũrona ma TV maya tũrona, maya nĩ social media ici, nĩ aciari ĩ, nĩ amaplayĩte part ya airĩtu acio mũrauga nĩ marakoroka. Ũguo wagweta TV ici. Ah, ta rĩu ndikanyonire twana tũratirendaga twĩrĩ tũirĩtu, nĩwonete? Tũrĩkũ? Tũirĩtu ai, ngũgĩkuonia horo rĩu. Tũirĩtu twĩrĩ, twana tũnini, ona tũtiumĩtie nyondo, tũraruta nguo ciothe. Kũ? Tuonagia andũ manage. Ũgĩtũrora thura rĩ, ndiona tarĩ twa gũkũ. Oh. No ũcoke ũmenye ũũ, mbica icio tondũ ciumĩte gũkũ, niĩ arĩa mandũmĩire nĩ andũ a gũkũ rĩ, wambe ũmenye rĩu ĩyo nĩyo introduction ĩrĩa ĩroka kũ introduce rĩu ciana. Ũguo ũraigua nyũmba ici ciĩna gũkũ, wambe ũmenye ũũ, ciana ici irona TV ici, maũndũ maya nĩmo mararuta. Marĩa mangĩ nĩ thimũ ici ciana irathiĩ iraikara nacio, irarara nacio, ndũĩ mwana waku onaga kĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ciana ituĩkĩte andũ o ene, nĩ matuĩkĩte endi mbia. Aciari ona arĩa makĩreretwo wega rĩu ta ithuĩ arĩa twakũrire tũkanĩtio mawaganu macio, Jeff, ndũkariganĩrwo nĩ kũrĩ marera ciana umagara onawe thiĩ ũgeturanĩre na andũ arĩa angĩ. Jeff, twĩrĩga kwĩrwo nawe haha nĩ mũirĩtu ngĩndũ 2 years ago, he mũirĩtu watwĩrire haha university atĩ arĩ na mũthuri mũkũrũ mũno, mainũkaga nake kwao. Rĩrĩa mũtigire mũirĩtu ũcio atwĩrire, atũiguire nawe tũkĩaria ũhoro ũcio, agĩciria nĩ are waste na akĩgĩa mwanake mũrata. Mainũka nake oririo atĩa nĩ nyina? Kaĩ ũrĩa ũngĩ kũ? Ule mzae. Ũrandehera ngia gũkũ twĩrane nayo atĩa? Na hĩndĩ ĩyo akiuga akiuma university, agĩkiuma mũciĩ agĩũka university, oria mbia eragwo nĩ nyina, thiĩ wĩke ũrĩa arĩa angĩ mekaga. Koguo rĩ, it is been encouraged, Jeff, ũrĩa airĩtu moragĩra anake magatinda magĩteng'erio. Ndĩragũthaitha ũmũthĩ nĩguo arũme marorĩra aiki. Tondũ nĩ gũkũrehe gĩthĩna mũnene. Ngai onawe ũranĩrĩire haha haha, ũranĩrĩra haha na mũgambo maraigua othe nĩ wahikanirie. Thaa ici, Jeff, ũngĩtuĩka ma true to yourself, warie ma, matiendaga kũmenya na nĩ maraiguire ũkĩanĩrĩra. Ũmũthĩ ũyũ ũngiuga ũrĩ mahikagio mũthenya, ndũngĩaga erĩ atatũ. Ũgĩteaga. No rĩu rĩ, atumia makĩigua atĩ anga kwĩ kũndũ kũrerirwo airĩtu nĩ mareheana mũno, nginya mũthũngũ arokire haha arauga atĩ erirwo atumia a Kenya mendaga mbia na rangi mwerũ. Augire akomire na atumia 50 wiki-inĩ ĩmwe, na akiuga arĩa aruta nĩ akenya a kawaida, arĩa very prominent, nginya atongoria acio ndekũmaruta tondũ ndekwenda iconoko bũrũri ũyũ. No ũtare wona mwanake oiga atumia aitũ nĩ tu available. Akahũrwo hau. Koguo nĩ mawoni makwa, angĩkorwo nĩ kũragĩra nĩ ũngĩrwo arĩ niĩ. Thiĩ kahora ĩ, ndũgakĩgĩrwo nĩ ndũgakĩgĩrwo nĩ andũ acio. Ĩĩ, ndakwĩrire atumia thũ yao nĩ mũndũrũme oigĩte ithe tenu wa maũndũ macio mothe njugaga, korwo nĩwe ugaga mangĩanoka ngĩti. Ma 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 Jeff ma must manyanũrithia. go. Tunataka kuona chairman and Jeff must go. No, no, I am talking as a woman, from a woman's point of view, na atumia nĩ moĩ ndĩraria ma. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ha maũndũ maya mothe morire? Tondũ wa rĩrĩ wa mũratha, ũrakora mũndũ ena famĩlĩ ya ciana igĩrĩ, no airĩtu arĩa enao maũndũ marĩa mareka matiĩrĩ ona hatirĩ handũ mangĩkuhĩrĩria maũndũ marĩa mekagwo tene. Mũtumia ndĩrakwĩraga haha a maitũ a cũcũ makoragwo na ciana 10 na gũtiarĩ na waganu ũcio. Nĩkĩ gĩkĩ gĩcenjetie atĩ waganu nĩ toguo, kũragana nĩ toguo? People don't care. Yani, what is happening? Andũ matiramaka. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ndaikirie kanyamũ ira YouTube, ndĩrauga atĩrĩrĩ, arũme memenyerere tondũ waganu ũrĩa ũreka wĩ mũnini, atumia merehagĩria ũkũrũ-inĩ. Niĩ Jeff Ndĩrakorire. ndĩrathekire ũtukũ wa ira, mũthuri ũmwe arandĩkire hau Facebook-inĩ, arauga atĩrĩrĩ, atĩ akorwo merehagĩria ũkũrũ-inĩ, tũtigweterera ũkũrũ, tũkwaga na thaa ici na tũkue. What does that tell you? We don't care. Ũguo ũratwĩra nĩ tũraigua, no tũtiramaka ithuĩ. We have chosen to live our lives na tũiguĩte tutacheza kama sisi. Tũtiramaka tondũ andũ makinyĩte handũ pressure ĩgakorwo ĩ too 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 much. Rĩu he mũtumia ũranyandĩkagĩra message ira, akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ wake mũthuri arathire ararara kwa mũhiki na mahikanirie kĩhonoko-inĩ ta ithuĩ rĩrĩa meka ũhiki wa mwanake na mũirĩtu marĩa honoku. Mũtumia aramaka aigua mũthuri e kwa mũhiki, aramũhũrĩra thimũ. Nĩ ũrĩa mũthuri aramwĩrire? "Eh, ona nĩkuo ngũrara, ndĩrakĩmenyire ũhonokio nĩ ũrimũ." Aya. Oh yes, ndĩramenyire ũhonokio nĩ ũrimũ. Mũtumia akageria kũmũria atĩ Ũhonokio. akamwĩra, "Niĩ ndiragũagũa ũhoro wa ũhonokio, nĩ tũkaria twathiĩ igũrũ." Rĩu ũgathikĩrĩria andũ ũkaigua people no longer care. Ũngĩronire engagement ĩyo ndĩrarĩ nayo ya nyamũ ĩyo ndĩrekĩrire ya atumia ona no mahikĩre Kristo, ũmathikĩrĩrie hau ũtongoretie Mũigai wa Njoroge, ũmathikĩrĩrie ũrĩa maroiga. They don't care. Andũ rĩu nĩ matiganĩte na ũhoro ũcio wa wĩtigĩri. Number one, wĩtigĩri Ngai is no longer there. Number two, kũrĩa andũ mathiaga makona wega wa Ngai, nĩ andũ nĩ mathiaga kanitha magagĩkora integrity na kuo igũrũ. Ũrakora rĩu ona kuo rĩ, wathiĩ kuo rĩ, ũrĩa ũthire gwetha kuo agũteithie rĩ, nake nĩ wĩra agĩte wa kũruta ehũre kuo. Wathi wamwĩra, "Rĩu ndĩreciria mũthuri wakwa ciathire." Rĩu wanyona ũguo ĩ ciathire. Atĩ Naniĩ ngĩrĩ haha. Mũthee ndokaga kwĩra ũroiganwo nĩ wega wa Jesu, mwarĩ wa ithe witũ. Na niĩ ndĩ haha. Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩrehe we mwenyewe, ahũthagĩra ndungata ciake. Na thani igĩrĩ theru itiakanaga gĩko. Rĩu ũkarora ũkarigwo atĩrĩrĩ, where are we headed? Nĩkũ tũkũrĩra? No he rwĩmbo rwainagwo, Jeff, tondũ ũhoro wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkaga hinya. Andũ nĩ merutanĩrie ũrĩa mekwenda, marie ũrĩa wothe mekwenda, no maikare moĩ Ngai egũtũra e Ngai. Na mũndũ ndĩrenda tũhosti mũno gũkũ atwĩre gĩthomo kĩrĩa athomete nĩ Mũigai ũcio Wa Njoroge. Mũigai wa Mũigai. Njoroge no mũhaka atwĩre atĩrĩrĩ, ona ũngĩmũrora na thani igĩrĩ theru itiakanaga gĩko. Rĩu ũkarora ũkarigwo atĩrĩrĩ, where are we headed? Nĩkũ tũkũrĩra? No he rwĩmbo rwainagwo, Jeff, tondũ ũhoro wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkaga hinya. Andũ nĩ merutanĩrie ũrĩa mekwenda, marie ũrĩa wothe mekwenda, no maikare moĩ Ngai egũtũra e Ngai. Na mũndũ ndĩrenda tũhosti mũno gũkũ atwĩre gĩthomo kĩrĩa athomete nĩ Mũigai ũcio Wa Njoroge. Mũigai wa Mũigai. Njoroge no mũhaka atwĩre atĩrĩrĩ, ona ũngĩmũrora ĩitha no njemo nĩgetha ndeto ici irerwo gũkũ anga kĩrĩ, tondũ niĩ ta rĩu ndĩna complaints nyingĩ mũno cia atumia, mĩciĩ yao haya ĩrathira nĩ ũndũ wa kwĩrwo nĩ mekũrua. Rĩu ndeto icio anga nĩ twagĩrĩirwo gũciaria, nĩ twagĩrĩirwo. Nĩ njega. Ũraigua wĩ cici ici. But nĩ kũrĩ nĩ ona ũngĩ thaa ici rĩ, mũndũ ũrĩa ũtuĩte itua rĩa gwĩka ũguo rĩ, ona ũngĩarĩria mĩtĩ igũrũ, ona ũke ũrehe Mũigai wa Njoroge, ona ũrehe Mũtara, ona ũrehe arĩa othe ũkũrehe, wamarehe haha, mũndũ ũtuĩte itua rĩa gwĩka ũguo rĩ, ndarĩ hĩndĩ angĩcoka na thutha, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Nĩ ũrona mũndũ aingĩrĩtwo, ndiũ kana nĩ ũrona mũndũ ũrarũgama gĩtĩ gĩa ũteti, kana nĩ ũrona mũndũ wĩ in love. Ũgeragia kũmwĩra mũhiki ũcio nĩ tũmũĩ, agakwĩra we nĩwe wĩna ngoma. Na atĩ nĩ ehũrithĩtie ithukĩ nĩguo njiguaga Ndemethio akĩina. Ĩĩ, ũgeragia kũmwĩra ndarĩ ũndũ angĩigua. Rĩu rĩ, Kana mũtumia ũrũmĩrĩire prophet. Yes. Mũtumishi. Ndarĩ ũndũ angĩigua. Rĩu we rĩ, no warie for sensitization, no ti ũmere matige, tondũ matigatiga. Ningĩ ona megũkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩao kĩho? We nĩkĩ kĩa nĩkĩ gĩaku kĩhũrĩre? We ũgũcokia atĩa? So niĩ njugaga at times nĩ wega gũ Let people be. Let them be, because ona wageria, ta rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna wĩ thĩinĩ wa ndũgũ, ũmwĩre, "Ah, Jeff, tigana na mũhiki ũcio," ndangĩigua. Mũndũ ũrarũgama ũteti, athiaga kĩrwo, "Mũnene, gũkũ nĩwe tũrathura," ndangĩigua. Ta rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge no tũ engage Mũigai rĩ, ndwĩ rĩmwe nĩ wega kũ engage. Ta rĩu niĩ githĩ ndionire ndandĩka nĩ acokia na arahũrĩra thimũ, twĩtwaririe ũhoro wake Saturday. Mũndũ ta ũcio arakwĩra atĩrĩrĩ, "Ũrĩa ndĩreka no ndĩũtetere." Niĩ ngauga atĩrĩ, mũndũ nake ũcio ũrenda gũtetera ũrĩa areka rĩ, anga no atũ sensitize nĩgetha tũmũrie ciũria, nĩgetha atwĩre atĩrĩ, "How did you get to such things?" Nĩ rĩrĩ, nĩ gwĩka ũndũ for a very long period of time, ũndũ ũcio ũgakũnogia na ndũrona maciaro. Ndũĩ nĩkĩ? Reke ngwĩre. Ũreterera gũthiĩ igũrũ ũkona tũtirathiĩ na ihenya. Exactly, yes. Ndũĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twakũraga rĩ, ithuĩ ta rĩu gwitũ, ndũĩ inyuĩ mũthomete, inyuĩ mwathomaga bithi, ithuĩ mwathomaga bithi na ACK, ithuĩ twathomaga SDA. SDA. Na rĩu kũu nĩkuo kũrĩ ndeto ĩyo ya kuga Yesu anarudi, Yesu anarudi. Rĩu rĩ, andũ aingĩ maikarĩte gũkũ. Tutakaa pamoja na Yesu na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msana kondo milele hata milele. Rĩu rĩ, andũ arĩa me gũkũ rĩ, magacoka magacemania na njũhĩga ingĩ taũni ĩno, andũ mathomete mũno, andũ mekĩte maũndũ ma science, andũ mekĩte maũndũ ma culture, makamera maũndũ macio nĩ kwĩre nĩ kwĩrĩrwo. Rĩu rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũngĩagiu na mũndũ ta ũcio, tondũ arutĩte wĩra ũcio akanoga. Harĩ mũndũ ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, ĩrĩ ndakwĩra, he mũini ũmwe wa gospel itegũtinda ngĩgweta ĩ, athiaga harĩa Simba Center hau igũrũ, akera Ngai atĩ tondũ Ngai nĩ amũhũraga mũno, aina agakagwa, kaina akagwa, Ngai nĩ amũtecaga mũno. Ndiũĩ kana nĩ Ngai agathiĩ hau akambia kũrĩra akiugaga, "Ngai, Ngai, niĩ ũnjũragia kĩ? Nĩkĩ tũranagia nawe mwĩhoko rĩ? Nĩ wangainaga gospel na ndũmũragia kamande wa ngĩũki, ndainaga nyĩmbo cia barabara, ndũmũragia. Niĩ nĩkĩ ũnjũragia?" Mũini rĩu rĩ, ikara ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, maũndũ macio ona wa maria haha ũguo mũigagia wa Njoroge etĩkĩtie, ndarĩ hĩndĩ akagarũrũka. Ũguo we wĩtĩkĩtie harĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie na wĩna mũthingi wa ũhoro ũcio. Mũndũ aikare ũrĩa oĩ. Ĩĩ, no ndakwĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ ngũgũcokera rĩngĩ haha, Akristiano no ũngĩgarũra ũguo, no mũithĩramu ndũngĩmũgarũra. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ rĩ, ũrĩa watũmbire na agĩtũrehe thĩ ĩno rĩ, mũthingi wake thĩinĩ witũ rĩ, ndũkoragwo ũnyitĩte wega. Ĩĩ, na nĩ ndarĩkia. tũbatarĩte kũũrũmia wega. Nĩ tũbatarĩte kũũrũmia wega, tondũ namba nene ya andũ arĩa matiganĩte na ũkristiano magacoka maũndũ-inĩ marĩa nĩ waingĩ gũkĩra arĩa marathiĩ kuo. Yes. Ngai witũ agĩtũiguĩre tha. No nĩ inyuĩ mũbĩrĩte, inyuĩ as a niĩ church. Nĩ njũĩ kanitha nĩ As a ũbĩrĩte church has biũ failed. na matiendaga kwĩrwo ũguo andũ a kanitha. Twaria ũguo rĩ, makauga no igue arĩa mahoraga kanitha, but one of these days they will come to believe us. Nĩũĩ mũndũ araingĩra kanitha agakora ĩihũrĩte, ageciria no kũihũrĩte. No ũrore nĩ amaihũrĩte kanitha, nĩ amaihũrĩte ũmũthĩ nĩ andũ akũrũ, andũ arĩa nyinyi kanitha rĩu mathiaga kanitha. Ũngĩthiĩ kanitha nyingĩ ũkora andũ a nyinyi nĩ tani rika rĩu rĩngĩ rĩtirĩ na ũhoro wa kanitha. And we are asking ourselves, what are we going to tell the next generation? Tũkamera nĩkĩ tũrauga rĩu, tondũ nĩ rĩkinyĩte ihinda rĩa mĩthingi yothe kwenyenyio rĩ? Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, "When the foundations are shaken, what will the righteous do?" Andũ arĩa metĩkĩtie Ngai rĩ, marauga atĩa thaa ici? Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, no nĩ tũrabatara twĩyũrie atĩrĩrĩ, future ya kanitha ĩha? O tũkĩonaga tũiyũrĩte rĩ, na thunagogi twaingĩra tũgakora iyũrĩte kuma mũrango-inĩ nginya thutha rĩ, nĩ tũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, 20 years from now nĩ a magakorwo kuo? No kanitha rĩ, watũrwo nĩ kĩ? Watũrwo nĩ Nĩ mbia. Nĩ mbeca. Mbeca, atĩ mũndũ mũthĩni nĩ egũkuĩrwo. Mitha yake kana service yake ĩkanio oro ũguo. Mũndũ mũtongu akue, service yake ĩrorwo wega ũrĩa kwagĩrĩire. Na ĩthikanwo ũrĩa arenda. Maũndũ mothe ma kanitha-rĩ, maũndũ mothe ma andũ arĩa mathiaga kũu makagayanio ikundi cigana, o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya naguo ũgayanĩtio. Ĩ, kanitha thaa ici ona ndũrabatara gũthiĩ, ũrabatara o gũkorwo ũikaraga na kũu nja. No nĩ ũrĩ mbia, wagĩa bata mwega rĩ, ũthi kũu rĩ, mabuana marĩa ũkuona nĩ marĩa mothe ũkwenda wĩna mbia. Mambe moke macakaya mumumumumu mare raini hau. Mathiko moke mumumumumu. No mũthuri atĩ atinda hau akĩrwo atĩ ũrĩa arendete Jesu atĩ ahũrĩte ndarama gũkũ mĩaka 21. Wĩra mũtigaire andĩkirwo gwa bũthita 1940, akĩritaya 1998. Rĩu atĩ wĩra ũrĩa mũnene arutĩte, atũrĩte inĩte kwaya kanitha ũyũ. Nĩwe wahũraga atũrĩte gũkũ ngengere. Ahũraga ndarama Na ngengere. Nĩwe wahũraga ngengere, na mũthuri ũyũ atũire wa ngwatanĩro ĩrĩa ya kũgoca, ndwona ngwatanĩro ya Kũbubuka. gũtenderesa, ya kũbubuka macanyo no maumire na rũgoco, atirĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩtũnga kũu, no mũndũ woka na kanyamũ gake, mũndũ wĩ kĩndũ gĩake. Jeff, thaa ici kanitha ũrabatara ũkorwo na mbia. Twathiaga kanitha, Ugutio. twathiaga kanitha wa Mũratha, mũhunjia ndendaga kũmenya we wĩyũ. Atua kũhunjia ũhoro wa Ngai, agatwĩra ũhoro wa Ngai ũcio. Atua gũtwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa mehia marĩa agatwĩra ũhoro wa maũndũ Andũ macio. othe, take it or leave it. Ithe ndåronire handå tå rathire tå ragirio kå geithanio, no ndonge ĩrĩa twarĩ nayo ĩkĩreka ndagĩka ta 15 ĩitũrũre kĩharo. Tondũ gũtirĩ kĩndũ mũraru, gũtirĩ kĩndũ mũraruta. Ndonga kuga ũrĩa mwaragia inoro. Yes, atĩ rĩu we nĩ kĩ ũre nĩ wagĩkenia mũingĩ, mũhunjia nake ainũka atĩ andũ a Ngai. Ĩ, atĩ atĩ ndĩmũrehagĩra o njuma. Makahe gũtirĩ kĩndũ gũcoka ũtigĩre mũhunjia ndwĩmũgũrĩra nginya ngũkũ. Kwĩna thĩna Rĩu mũingĩ ũikare mũno. ũkĩmenyaga na tũrĩ a kanitha, tiguo na tũtiroima, tũgũikara kũu. No mũhaka mũndũ ona harĩa arĩ rĩ augage ũru waho ndũĩ, ona gwakwa nĩ kũrĩ ũru waku, ona kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũrĩ ũru wa gwake. Andũ a kanitha, if we don't change, tũkwaga kĩndũ gĩa gũkanengereria ciana citũ, na ciana citũ will conclude that church is a scam, which is not. Haya. Rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ, Na no kũrĩ ahunjia anini maragia ũhoro wa ma. Ona ona matathirĩte, githĩ ndũrarikana Elijah akiuga atĩa, kana niĩ tu ndigarĩte? Ah, ah, Akĩrwo mekũingĩ. gũtirĩ 7,000 gũtirĩ marainamĩrĩra mbari rĩu. Koguo rĩ, nĩgetha tũkĩingĩra tũtigacokere ũndũ ũngĩ rĩ, tũkuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa Juma rĩ, twarĩkĩrĩirie na topic ya siblings rivalry, na ũhoro ũcio ũkĩrehe ũrugarĩ mũingĩ mũno wa families, na andũ aingĩ makĩandĩka, andũ magĩ complain, ĩyo na niĩ thũirwo gwitũ, ona niĩ njĩtiganĩtio, njĩkanĩtio, njĩkanĩtio. Ũndũ ũrĩa tũkuga no ũguo, we come from families, na gũtirĩ family ĩtarĩ thĩna waguo. O ũguo twauga tumĩte kanitha, na o kanitha nĩ ĩrĩ ũhũthũ wayo, na nĩkĩo twaria ũhoro wa ũhũthũ wa makanitha. No tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ rĩ, andũ arĩa tumĩte families-inĩ rĩ, wĩ hau ũturĩtio mũno nĩ family, ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkua atĩ tondũ mũrũ wa nyũkwa ndakwaragĩria, ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkua atĩ tondũ mwarĩ wa nyũkwa ndona ta wĩ mũndũ, ndũrĩ na gĩtũmi gĩa gũtũra ũtarĩ gĩkeno atĩ tondũ mamu wanyu nĩ amũgayanirie. Number one, no ĩkorwo nĩ mamu wanyu ũmũgayanĩtie. Ũndũ ũmwe wagĩrĩirwo nĩ ũmenye nĩ atĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka, tondũ nĩwe mũciari waku. Noguo areka nĩguo arona tarĩ guo kwagĩrĩire, mũikare mũmenanĩte, mũgayũkanĩte, nĩgetha oka kwa Jeff akamũhe ciake, athi gwa ũcio ũngĩ akamũhe ciake, inyuĩ mũikare mũrĩ andũ magayũkanĩte. Ngai angĩmũteithia mũgĩe ũgĩ rĩ, muone mamu wanyu arenda o kũmũhũrithania rĩ, nĩ mwagĩrĩirwo na inyuĩ mũgacoka na thutha, mũgacokanĩrĩra, tondũ nĩ mũĩ matukũ manyu ma thutha-inĩ nĩ mũkabatarana. No nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩrire, Jeff, niĩ reke ngwĩre wa mũratha, rũthũro rũrĩa niĩ thũrĩtwo gwitũ, ona ũngĩhunjia ũhunjie mwaka ũyũ wothe ũhoro wa gũcokanĩrĩria, niĩ nginya mami mũnjiari angĩkua mũthĩ, ndingĩthi mathiko make. Ũrĩa ingĩka no gũtũmana, ingĩtũmana ndĩmere magĩtara ciana iria mami aciarĩte matikanandare. Aya. Yes. Ĩkinyĩte hau. Maruo macio, na nĩkĩo ũrona ona kibe programu ĩno ĩrehaga hwaĩ wathire kũ, amwe ti atĩ nĩ gũthiĩ tu mathire makĩũra, Aca. atĩ vanished just in the thin air. Amwe morire nĩ maũndũ marĩa mekĩtwo kwao. Very good, nĩtũgũkorwo tũgĩcokera kũrĩkĩrĩria twaingĩra topic itũ ya mũthenya. Twaingĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũrenda naguo kwarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ, to ciana ina mathĩna, to aciari mena thĩna, ciana nacio nĩ irekereirie aciari mũno. Mũciari wathomithirie ciana 8 ndarahota gũtungatwo nĩ ciana icio ũkũrũ-inĩ wake. Aciari aya maratigĩrwo andũ a wĩra, mahũragwo, atumia amwe akũrũ marĩpagwo, athuri akũrũ mahũragwo mbara, na mwĩ gũkũ Nairobi. We Juma rĩ, no gwethana na athuri. Athuri thai. Na mũthee gĩcagi no kwanũrwo aranũrwo nĩ andũ a wĩra. Yes. Nake mũtumia arĩ o bara. Gĩcwa kumio. Rĩu maũndũ maya twĩyũrie atĩrĩrĩ, ciana citũ rĩ, nacio nĩ mbegũ ĩrĩkũ tũrahanda nĩgetha rũciũ rwitũ rĩ, ciana citũ nacio igeka ũrĩa twekire. Harĩ karũgano tũheaga ĩ, ka mũthuri wathire kwa mũriũ. Atĩ amwakĩire kanyamũ handũ. Gatĩ na kabakũri ka mbaũ. Na kabakũri ka mbaũ amũheagĩre irio. Ndũtiga gũtinda ũkĩhe andũ acio ũhoro mũingĩ. Rũgano rũu mũndũ ndaikare thĩ. Atĩ nake mũriũ ekire atĩa? Mũriũ agĩkora kamũriũ na nĩ kahĩ kanini gagĩkũrũra kabaũ, gatuĩke ta kabakũri. Mũriũ akĩũria mũriũ atĩrĩ, nĩ gakĩ kau ũrathondeka? Ndĩragũthondekera thani ĩrĩa ngakũheagĩra irio ũrĩa ndĩronire ũkĩhera guka. Onawe nĩyo ndĩrathondeka. Koguo nako mwana ndarakwĩra, ũikare ũĩ kwĩ Ngai matu-inĩ wonaga. Mbegũ ĩyo ũrahanda no mũhaka ĩmere. Ũguo andũ marekereirie aciari atĩ ũgatinda gũkũ mũciari anogire akĩmũthomithia mũrĩ ciana 12, ũmũthĩ ũyũ e Nyĩrĩ, e Mũrang'a, e Naikuru, e Thũrai, kũu mũtithiaga, mwetereire akue, wethe mapurando mairũ. Na mawanu. Na mĩcemanio na kĩ. No kue, no wĩkĩre mĩwani nĩ ũrĩa maithori me maingĩ. Ũgĩthika mũkũrũ. Na ngathĩti. Na ngathĩti, na hĩndĩ ĩyo mũkũrũ nginya arakũnjũrirwo nĩ andũ a mocarĩ, ũrĩa ekũnjĩte ũguo nĩ kũhũta. Tondũ mara macokanĩrĩire agĩkũnja nda nĩ ng'aragu. Na we hĩndĩ ĩyo gũkũ arũme ugaga maheo ta ũrĩa matarĩ. Ugaga Ngai nũ katarĩ woingithĩtie irabu ici. Bas, twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria twĩna Ann wa Mũratha tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ aciari kũmenyerera aciari aitũ. No ũririkane twĩna mbeca ciringi 300,000 nĩcio itigarĩte. Nĩ ngwamba gĩthaa gĩkĩ kĩa thaa 3 thiĩ ngĩheanaga pole pole. No gũkorwo nĩ ciaku, thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989, account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100, we ũrĩ mbeca-inĩ ciringi 300,000 igana igana igana. Harĩ mũndũ witũ wa mbere tũnengerete ciringi ciake 100,000, aretwo James Kanyugo wa Werũ. No gũkorwo nĩ ciaku, thiĩ kwa M-Pesa paybill number 5668989, account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. Inoro Rũcinĩ. Ũkũngũĩri wa Labor Day ĩrĩ na ngũrani mwaka wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kumana na COVID-19. Hathara thutha wa mwaki gũcina nyũmba itũũra-inĩ rĩa Mũhĩndĩ Oljorok, na Australia kwanĩrĩra kuoha njera arĩa mekũinũka kuma India. Nĩ rũcinĩ rwega mũthĩ ũyũ wa mbere wa mweri ũyũ mwerũ wa 5 nĩ Jumamothi tarĩki 1. Nĩ gĩkeno gĩakwa gũkũnyita ũgeni ũmenyithie 3. Wang'ang'a. Ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra aruti wĩra thĩinĩ wa thĩ. Ĩndĩ nĩ mũthĩ ũrakũngũĩrwo rĩrĩ thĩ ĩgũmĩirwo nĩ moritũ ma mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũthinĩkanĩtie mawĩra maingĩ. Nĩ kumana na kambuni nyingĩ kũrũgamia aruti wĩra acio gũkũ onacio biacara cia andũ kĩũmbe igĩthingithio. Na thengia ya kũrwo nĩ mawĩra na mangĩ kũhotoma, aruti wĩra makoretwo makĩhinyĩrĩrio nĩ ũhagũku wa wonjoria ũrĩa arĩ mũhĩnga harĩ itanya rĩao o rĩothe rĩa kuongererwo mĩcara. Na ĩrĩ Labor Day ya kerĩ rungu rwa kĩng'ũki gĩa COVID-19, rĩtana nĩ rĩikĩtio gwĩ thirikari gwĩcũrania ũrĩa ĩgũteithia andũ arĩa mawĩra mao mahutirio nĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wetũ mwaka mũhĩtũku. Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Kuma twahingĩrwo kĩrĩa rĩ lockdown rĩ gũtirĩ wĩra tũraruta tũikarĩte ũguo twĩ the idols. Mwaka wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio mambura ma mũthĩ wa aruti a wĩra ũroka rĩrĩ mawĩra maingĩ mahutĩtio kumana na mũrimũ wa COVID-19. Gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwĩrĩkanĩte makĩria ma kambuni 604 nĩ irĩkĩtie kũrũgamia andũ wĩra kũrĩa makĩria ma andũ milioni 1.5 morĩtwo nĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Honge iria ihutĩtio mũno nĩ rwa mĩkawa na irabu kũrĩa itarĩ ciacokereria na ningĩ kwa ihinda rĩrĩ irabu cihingĩtwo thĩinĩ wa kaunti 5 nĩcio Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu na Nakuru kumana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19. Gũkũ mĩkawa ĩkĩũrio kũrũgamia kwenderia andũ irio thĩinĩ, thirikari ĩkĩendekithia andũ gũkuaga makarĩra nja. In the hospitality industry we pay roughly about 18 licenses for each year. If the government could at this point either waive or massively reduce these licenses for this year, as we have paid these licenses for 2 years consecutively while having no business. The hospitality industry has been under strict COVID-19 protocols, and there is no evidence that the current high infectious rate are attributed to this industry. We urge the government to reconsider its written directive. Ona onjoria nĩ makoretwo magĩkaya kuona biacara ciao nĩ ihutĩtio na njĩra nene mũno arĩa maumagaragia indo cia thoko kuma itũra rĩmwe nginya rĩngĩ mũno thĩinĩ wa matũra marĩa kwa ihinda rĩrĩ mahingĩtwo. Mathaa maya ma curfew kuma mambagia thaa 2 na rĩu nĩ ũrakora rĩngĩ mĩrigo nĩ yakorwo ndĩkinyĩte gũkorwo ikinyĩte gũkũ Naikuru, rĩu ũgakorwo na challenge mwena wa mĩthiĩre. Ngohoya Uhuru especially masaa ya jioni atuongezee tota rĩu nĩ tũracaba kĩrigwo ciana form 1 tũkũmatwara nakĩ nĩ kũũru biũ biũ. Kuma twahingĩrwo kĩrĩa rĩ lockdown rĩ gũtirĩ wĩra tũraruta tũikarĩte ũguo twĩ the idols. Mĩkawa mũndũ ũrakũkuagĩra kiro 100 rĩu aragũkuĩra kiro 2 kana 1. By the way, kazi iko chini kabisa ta rĩu nĩ tũra supply na gũkũ Gĩthumo, Homa Bay, mĩrigo ndĩrathiĩ tumeka tunazo idle chini. Maitho mothe merekeirio kwĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Akenya magĩtanya ũmũthĩ hĩndĩ ya mambura ma mũthenya ũyũ wa aruti a wĩra nĩ egũkorwo na ndũmĩrĩri ya gũkĩria mwĩhoko wa Kenya aingĩ arĩa morĩtwo nĩ mawĩra mao oro hamwe na arĩa marĩ hatĩka-inĩ kumana na homa ya corona ĩrĩa ĩthingithĩtie thĩ yothe. No twende marĩrĩrie icio ya mwananchi tondũ mwananchi nĩ aroneka bado nĩ athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩka. Ta rĩu kaunti ici ũguo ciahingirwo kwaria ma nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtenga mbia cia kũgeria gũkinyĩra andũ arĩa matarahota kũhe ciana ciao irio o mũthenya. Angĩkorwo kũrĩ kĩgĩna mbunge ya bũrũri ĩngĩikara thĩ yarĩrĩrie nĩ ũndũ wa wafanyibiacara kũngĩhotekekana nĩgetha andũ a biacara nao mateithĩrĩrio tondũ nginya kwĩna angĩ nginya nyũmba marahingĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Moro kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Jonathan Kamau. President Uhuru Kenyatta nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra. Mbunge ya bũrũri rĩu ĩna ihinda rĩtanyihĩire mweri ũmwe gũthathaũra riboti ya mathabu ma kĩgĩna kĩa mwaka wa 2021 2022 marĩa marĩ bajeti-inĩ ĩrĩa nene makĩria ya mũigana wa ciringi turirioni 3.6. Julius Karithi wa Munene nĩ aratũthathaũrĩra marĩa mendekithĩtio bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ. Gwĩkĩrwo kĩrore kwa watho wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti nĩ President Uhuru Kenyatta kuohorete moko mbunge ya bũrũri kũigĩrĩra kabirũ bajeti ya bũrũri ya ciringi tririoni 3.6 ĩrĩa nĩyo nene makĩria kwendekithia bũrũri-inĩ. The committee recommends that this House do concur with the proposed amendments by the Senate and therefore accept deletion of the schedule as well as the accepting the substitution therefore for the new schedule as proposed. Bajeti-inĩ ĩno ciringi bilioni 26.6 nĩ cia gũtirĩrĩra ũtonga wa bũrũri kũrĩa ũthingithĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Thirikari cia matũũra ciĩrĩgĩrĩirwo kũgunĩka hanene na bajeti ya mwaka ũyũ tondũ nĩrĩo ikwamũkĩra mbeca iria nyingĩ makĩria cituranĩirwo hamwe. Mbeca ciothe iria igũthiĩ kaunti-inĩ nĩ ciringi bilioni 370. Going forward, there is need to establish a legal framework for the transfer of these conditional grants to the respective county revenue funds, CRFs, so as to ensure timely release of funds for implementation of programs and projects at county level. Rũhonge rwa wathani rũkwamũkĩra tririoni 1.8, bunge yamũkĩre bilioni 37, naruo rũhonge rwa ũcirithania rũheo bilioni 17. Itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ, ministry ya kĩgĩna ĩtanyĩte kwambatĩria magoti na kwambĩrĩria mangĩ merũ kũgerera gũcenjia kwa mawatho mamwe na ũrĩhi wa magoti kũihũria gĩkabũ kĩa mbeca. Thirikari ĩtanyĩtwo kuoya ngombo ya ciringi bilioni 952.9 ona thengia ya rũhonge rwa kũngania magoti gũkorwo na kĩbarũa kĩnene gĩa kũihũria mbeca bajeti kũhĩtũkĩra ũngania wa magoti. These conditional grants were reflected in the division of revenue bill as memo items, which served as additional information to disclose the allocations going to county governments besides the county equitable share allocation. These funds, therefore, are included in the appropriations bill for the national budget. Thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ, thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra bilioni 14.3 kũgũra njanjo ya COVID-19 ĩrĩa ĩrabatarania kũheo andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekana nĩguo mũtũrĩre ũcokererio ta mũtugo. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro FM, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na mũingĩ wa taũni ya Rumuruti nĩ ũcakaĩte wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ iria maugĩte ciĩhĩrĩirie. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrahanĩkire ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira kũrĩa mũhũri biacara ũmwe arahũrirwo rithathi kĩhĩri akĩinũka na aroragwo. Nĩ njũragano ĩrarakĩte mũingĩ magĩthagania mũrũrũngano wa kwenda thirikari ĩgathĩke ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu. Mwandĩki witũ Peter Mwangi ena riboti ĩno. Rumuruti nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa marakũra na gĩkĩro kĩnene ona gũtuĩka ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo kuo cia gũkorwo irĩ mũhĩnga mũnene thabarĩ-inĩ ĩno. Hwaĩ wa gũkĩa ira, Charles Mwangi Kĩmaro ũrĩa nĩ mũhũri biacara taũni-inĩ ya Rumuruti arakoretwo ahinga wĩra wake no akĩinũka arahithũkĩrwo nĩ andũ matoĩkaine methaĩte na mũcinga, arahũrĩrĩrio rithathi kĩhĩri na arakua hau hau. Mũndũ ũyũ ũkuĩte ũgwĩtwo Mwangi nĩ tũteithanĩtie nake mũno, nĩwe ũheaga mbembe ngatwarĩra andũ arĩa marĩ waco. Ũguo nĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ mũno, nĩ njũrĩirwo nĩ mũndũ wa bata. Ũguo rĩ, nĩ tũrahoya mũno tũgĩteithio nĩgetha rĩrĩ security ĩno ya gũkũ Laikipia rĩ ĩgerie kuoyoywo hanini nĩgetha tũhote kũruta mawĩra maitũ tondũ tũtikĩrĩ kĩndũ tũrahoya. Njĩtagwo John Gĩcero, niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Rumuruti na nĩ twĩna kĩeha mũno kuona anake anini makĩũragwo. Nĩo kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ ngahĩha ici kana ũragani ũyũ wanjagia mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano? Maugĩte gĩko gĩkĩ tikĩo kĩa mbere amu kũrĩ ona andũ angĩ mekorete hatĩka-inĩ ici rĩu makĩenda thirikari ĩingĩrĩre na gũikia ngono mĩitũ ĩrĩa ĩratabania ciĩko ici. Kila Thursday kukosaki vijana. Last time kuna kijana anauza pale, anauza spares za dudhi, alikutwa kwake na bunduki kwake nyumbani na vitu ikaenda. Last time kijana wa busheri, kijana wa miaka 20 amekutwa na mtoto wake mdogo amenyang'anywa. Thursday ya jana, ndugu wetu kijana mdogo sana, an investor. Hii ni municipality inakuwa. Na wakati kitendo kama hii inakuwa, investors hawataweza kuingia hapa. Oho marenda thirikari icokie maabitha a borithi a mũhohio nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wao, makĩongerera atĩ arĩa marĩ ho marũgamio wĩkinaĩ nĩ wongererekete makĩria. Angĩkorwo thigari nĩ thĩinĩ wa Rumuruti cia kũhota gũkinyĩra ici kaĩ itangĩkĩongererwo thigari tondũ nĩ ikĩrĩ kuo nĩ ihurũkĩte kana mandĩkwo anake tondũ twĩna anake a gũkinyĩra mangĩhota kũruta wĩra ũcio nĩgetha makĩnyite andũ arĩa mareka atĩa maratũthĩnia. Mwĩrĩ wa mũhũri biacara ũcio rĩu wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Nyahururu gũkũ ũthuthuria ũkĩambĩkwo wĩgiĩ njũragano ĩyo. Ngĩribotera Inooro FM kuma taũni ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nyũmba 10 nĩ ihĩire nginyagia gũtuĩka mũhu itũũra-inĩ rĩa Mũhĩndĩ Oljororok Nyandarũa, mwaki ũrĩa kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩramenyekana. Mageria ma aikari itũũra-inĩ rĩu kũũhoria nĩ maringire ihiga kumana na kwĩhĩrĩria kwa nĩnĩmbĩ ici na ona thengia gwĩtia ũteithio wa thima mwaki kuma kũrĩ thirikari ya Nyandarũa matinawona. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgurarire mũtino-inĩ ũcio. Na ithuĩ twĩ ta aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Mũhĩndĩ, Mũhĩndĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Njororoko, twĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa thirikari ya kaunti ya Nyandarũa tondũ thutha wa kũmĩta na kũmenyithia kwĩna mwaki matina respond. Twacokire gũteithĩrĩrio nĩ thirikari ya Laikipia, nĩo maracokire gũka na thima mwaki, marahoria mwaki, maĩ mararĩkia gũthira maracokera mangĩ, magĩteithanĩria na borithi cia Njororoko nĩ mararĩkirie kũhoreria mwaki ũcio, ona gũtuĩka andũ aingĩ nĩ maratigirwo matarĩ na ũikaro na gũtirĩ kĩndũ marahotire gũthara. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ irahoya ũteithio kuma kũrĩ honge cia thirikari gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana wao wagĩire na mũtino wa barabara akĩbundithio gũtwarithia ngari nĩ thukuru ũmwe, na ona thutha wa igoti gũtua arĩhwo hathara ndaigana kwamũkĩra marĩhi maya mĩaka 5 thutha-inĩ. Bamĩrĩ ĩno ĩrauga kũrĩ na andũ maingĩrĩire cira na kũhotomia kĩhoto kĩa mwana wao. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mĩaka 5 thutha wa igoti rĩa Kikuyu gwathana Sarah Murugi arĩhwo ciringi 400,000 kumana na nguraro iria agĩire mũtino-inĩ wa barabara agĩthomithio gũtwarithia ngari thukuru-inĩ ũmwe Kikuyu ndarĩ arĩhwo. Mwana wakwa ndamũrĩhĩire gwata driving school ebundithie ngari, magĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ ngari ĩkĩona njari magĩikio igũrũ ĩkĩingĩra mũtaro magĩikio. Rĩu mwana wakwa rĩ nĩwe waumĩrire mũno, no mĩrire magũrũ maya magĩcoka na thĩinĩ kũrĩa athire gũkũ kwa Batĩri akĩgucio magũrũ macio. Baada ya kũgucio rĩ niĩ nĩndoire wakiri ũrĩa wacirire nginya cira ũkĩhotana na itua rĩgĩtuo mwana ũcio arĩhwo 400,000 nginya ona ũmũthĩ, na nĩngeretie kũbuata mbia icio ndimenyaga ũrĩa gwathire. Kũringana na ithe David Methu, ndarĩ wabici atageretie kũingĩra akĩrora kana kĩhoto kĩa mwana wake no gĩkinyanĩre. Kuma 2017 nĩ ngoretwo ngĩũria wakiri ũcio twaranĩrie anjĩre harĩa akinyirie ũhoro, no ndaigana gũtirĩ information o yothe aheaga, na nĩ ngeretie gũthiĩ nginya mawabici ma thirikari gũcugurĩkĩra haki ĩyo erirwo igoti-inĩ na ndirĩ ndona. Augĩte kumagia rĩrĩa cira watuirwo wa igoti na kũtuo atĩ arĩhwo kĩgĩna gĩkĩ, hagĩire mũndũ ũrĩa wĩkũagĩrwo nĩwe waingĩrĩire gatagatĩ gake na wakiri ũrĩa wamũrũgamĩrĩire na kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩũrĩra, ũndũ ũrĩa athiĩ cukuru ũrĩa mwana ũyũ oneire mũtino makoragwo makĩkararia atĩ o nĩ marĩ na mũtino wekĩtwo nĩ arutwo, na rĩu ithe wa Sarah Murugi aroria gũteithio kĩwatho nĩguo kĩhoto kĩa mwana wake gĩkinyĩrwo. Nĩ ndandĩkĩire andũ acio tondũ niĩ ndikĩmoĩ, tondũ okorwo nĩ judgment rĩ yaimire na forum holding forum rĩ niĩ forum ndimoĩ. Nĩ ndageririe gũthiĩ gũkinyĩra forum andũ aya nĩ arĩkũ tondũ matiokire igoti-inĩ ona mathitwo. Ngĩgeria kũria wakiri moke nao igoti-inĩ nĩgetha ndĩmamenye arĩa mandĩhaga, no ũhoro ũcio rĩ wakiri hĩndĩ ĩyo ndacokia application rĩ agĩũka na affidavit ya kuga atĩ ũhoro ũcio teanĩrio ndenda kũmũtunya mbia ciake, na nĩwaigua nĩwe warĩ kĩrĩa nĩwe ndehokete etie mbia iria nĩgetha oke tũikare thĩ nake. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kĩharo kĩa Afuraha mwena wa Naikuru nĩ gĩtanyĩtwo kwambatĩrio ikĩro thutha wa thirikari kũrugũria waki wakĩo. Ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria ciarongoreirio nĩ thirikari gĩgĩtanywo kũrĩka gũkinyĩria mweri wena mwaka ũkĩte. Nĩ mwaka ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi 650,000,000. Waki ũyũ ũgĩtanywo kũmba mĩeke ya mawĩra, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Robert wa Maina aratarĩria, kĩharo gĩkĩ kĩa Afuraha nĩ gĩtemete itemi nene history-inĩ ya bũrũri. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra ya waki wa kĩharo kĩa Afuraha Stadium kĩrĩa gĩtabarĩirwo nĩ ministry ya waki na manyũmba rungu rwa thirikari nene, ũndũ ũmwe na bengi ya thĩ. Rĩu mwaka ũyũ wĩ itĩna rĩa mbere ũgĩtanywo kũrĩka mweri wa ĩna mwaka ũkĩte. This project has been made possible through the Ministry of Urban Development, and as you may know, His Excellency the Governor is the chair of the Urban Development and Infrastructure Committee at the Council of Governors. There we've received support from the ministry. We have also received financial support from the Kenya Urban Support Program that is funded by the World Bank. By April next year, we shall be coming to launch this complete stadium. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mwaka ũyũ, Speaker wa bunge ya Naikuru nĩwe Joel Maina Kairũ nĩagathĩrĩirie thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ kũnyitanĩra harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere, rĩu akĩũria mwene kandarathi gũtigĩrĩra nĩ yaguna mbeũ njĩthĩ makĩria kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na mawĩra ma moko. Let me also thank the government of the Republic of Kenya for partnering with the county government of Nakuru through funding of this project. We shall oversight the project and it is going to be a success. The people of this area should benefit from this project. So we don't want to see a situation where you're bringing all the people from Nairobi, including the people who can do manual work. We are calling upon you, you employ a local youth around here, and we shall really appreciate. Kĩharo gĩkĩ na kĩrĩa kĩrĩ na mĩaka 70 kuma rĩrĩa kĩanjĩrĩirie gĩkoretwo kĩrĩ na rũgano rũraihu rwa kĩũteti kuma kũrĩ kũmbwo gwa ciama ngũrani cia kĩũteti. Ahũranĩri a iturwa cia ũthamaki wa bũrũri kũrĩa ndũgũ ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake William Ruto yakindĩrirwo na magĩcenjania ngũbia kũrĩa ciama cia URP na TNA cianinirwo na makĩũmba kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrathana. Rĩu gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui akiuga hamwe na ũguo kĩharo gĩkĩ nĩ gĩcangĩire wonjoria wa Naikuru kumana na mĩkawa mĩerũ ĩrĩa augĩte marĩ na itanya ona nĩ kuongerereka makĩria. Tutakapomaliza sehemu yote ya the lower part of Nakuru itaweza kuinuka juu. Tukiongeza capacity yetu ya stadium, wale ambao wanakuja kutumia hii stadium watahitaji mahali kwa kulala, na hivyo basi hata biashara katika sehemu ya the lower Nakuru itakuwa ikiendelea juu. Kwa hivyo pia katika mipangilio yetu tunaona hii stadium kama the spark that is going to ignite economic activity on the lower part of Nakuru. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Nja ya bũrũri nĩ atĩ thirikari ya Australia nĩ ĩgathĩkĩte watho wa kuoha njera kana kũhũra faini raia aguo arĩa megũthĩgĩrĩria kũhũndũka kuma bũrũri-inĩ wa India. Watho ũyũ wa ihinda ũgathĩkĩtwo kũrũmĩrĩra gũtamba na njĩra nene gwa kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ wa India. Na rĩu arĩa mauna watho ũyũ mang'etheirwo nĩ kĩoho kĩa mĩaka 5 njera. Watho ũyũ ũgĩũka thikũ nini thutha wa thirikari kũgathĩka mũkana wa ndege ciothe kuma bũrũri ũcio. Raia 9,000 a Australia nĩo maikaraga bũrũri-inĩ wa India, na ona gũtuĩka nĩ ikinya rĩkũmithĩtio, thirikari nĩ ĩrĩteteire ĩkiuga ĩrongoreirie kũgitĩra mũingĩ. Gũkinyĩria rĩu India yandĩkithĩtie ikuũ makĩria ma 211,000 cia mũrimũ ũyũ, na ndwari 310,000 makĩria ma 3,000 nĩ irandĩkithio o mũthenya. Riboti ĩyo ĩgĩtũkinyĩria mũthia mohoro ma Inoro rũcinĩ thaa 3 rũcinĩ rũrĩa ũkũngũĩri wa Labor Day ũrĩ na ngũrani mwaka wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩingĩrire bũrũri. Hathara nene thutha wa mwaki gũcina nyũmba itũũra-inĩ rĩa Mũhĩndĩ Oljororok, na thirikari ĩkarugũria waki wa kĩharo kĩa Afuraha Naikuru. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wĩcirie ngũhũrĩte njeki ya ciringi 100,000 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ mũno. Gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989, account number nĩ Inoro. Wĩgũrĩre vocha ũingĩre draw-inĩ na wahota kũhũrwo njeki ya ciringi 100,000 gũthiĩ na igũrũ mbeca baribari. O rĩu gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989, account number nĩ Inoro. Wĩgũrĩre vocha yaku na ithuĩ tũkũhũre njeki. Haha tũroraga maũndũ ta ũrĩa maregariũra, maũndũ megiĩ ũteti, wonjoria, gĩthomo, ũrĩmi na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marahutia mũtũrĩre waku. Tũmaroraga na ritho rĩa mwandĩki. Cemania na andĩki a mohoro arĩa mena ũmenyo na ũhĩgĩrĩru wa maũndũ matiganĩte makĩmarora na ritho rĩa mwandĩki. Nĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ, tũkĩhagaria manyitĩtwo ũgeni nĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata. Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Joram Kimandi Gathemba. Ya. We mwana ũrĩkũ Joram witũ? Kĩrĩnyaga itũra rĩa Rwambiti. Wĩ Rwambiti? Ĩ mũcungwa. Kĩrĩnyaga wĩkaga atĩa abai? Thũkũmaga na boda boda. Arĩu abai nĩ mũthenya boda boda ingĩragia kĩ? Wĩra nĩ mũhĩtanu mũno na matano matirakinya. Haya. Aha. Rĩu nĩ warora thimũ yaku? Ĩ nĩ ndarora ĩ. Nĩ wona kĩndũ? Message ĩyo nĩ ya kuma gũkũ kwa Inoro tũgĩkũhũra njeki na ciringi 100,000. Ĩ Ngai wa moya arotũra gĩtĩ-inĩ. Onawe rathimwo mũno na mbeca icio igĩgũteithie. Gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tũkũhũre njeki na airtime ya ciringi 3000, smartphone ya wanga na makĩria ma ciringi 100. O rĩngĩ wĩgũrĩre vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tũkũhũre njeki o rĩu. Pigwa jeki. Nguno nguno ngĩkũgũra nderĩtwo nĩ iria ho nĩ iria ho nĩ iria ho na rĩu nĩ wanjonora nĩ wanjonora nguno. Karwĩmbo ko kwarĩria ng'ombe. Ng'ombe ĩno nĩ ngũmĩarĩria Njũgũna tondũ rĩrĩ ng'ombe ĩno ngĩmĩgũra nderĩtwo nĩ iria rĩingĩ rĩu gũtirĩ kĩndũ ĩraruta ona kĩ. Na nĩ ũmĩheaga cumbĩ. Ndĩrakĩmĩhe cumbĩ wake na nĩguo ng'ombe ĩno ĩrahũna. Kũhe ng'ombe mahuti ĩhũne ti ũhoro, ĩndĩ nĩ ĩbataraga cumbĩ nĩguo kũhe iria rĩa kũigana na ningĩ ihote gwĩtiria mathĩna marĩa mangĩũkona na mĩrimũ. Na nĩ cumbĩ o wothe ingĩmĩhe nginya wa kũruga. Ndũgũtonya nduka-inĩ wĩtie cumbĩ wa kũruga kana cumbĩ oro wothe, ũkũwĩtia wega ũwĩtie ta Ultramix maziwa. Na rĩu ngũũruta nakũ? Ici ciothe ndingĩgũtarĩria haha, nĩ tũtũngane hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chanjo! Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Wĩ mwega rũcinĩ. Simon Kareba wa Kamau. Wĩ mwena ũrĩkũ brother? Ndĩ Gatũndũ South Gĩtwe. Wĩ harĩa Gĩtwe? Ĩĩ ndĩ Gĩtwe Gatũndũ South. Wĩkaga atĩa mũnene? Ndutaga wĩra wa mũkawa. Wĩ mũndũ wa mũkawa? Ĩĩ ndutaga wĩra wa mũkawa. Nĩ kwandĩkwo kana wĩra nĩ waku? Wĩra nĩ wakwa. Wĩra nĩ waku? Ĩĩ. Rĩu ũngĩrora thimũ yaku rĩ, ĩĩ, nĩ ndagũtũmĩra ciringi 250,000. Thengio Ngai, thengio Jehova, thengio Ngai, nĩguo nĩguo. 250,000 rĩ, ciathiĩ kũrĩ we. Nĩguo nĩguo, kũrotuĩka guo Ngai amũrathime na mũrotũra Inoro. Ũngĩrora thimũ yaku Simon Kareba wa Kamau rĩ, ĩĩ, ndakorwo ndona message. O nĩ wona message? Ĩĩ nĩ nyingĩru, nĩ Ngai. Congratulations. Gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tũkũhũre njeki na airtime ya ciringi 3000, smartphone ya wanga na makĩria ma ciringi 100. O rĩngĩ wĩgũrĩre vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 tũkũhũre njeki o rĩu. Pigwa jeki. Andũ a Naikuru. Ndakwĩrwo ũyũ mũtukanio wa biribiri na mbakĩ rĩu no kũwongerera ngũwongerera ngamu ya iratũ karĩa kaga gũkua gakanyitwo ngoka gakaringa na nyundo. Fue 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 karwimbo kari kĩ gũkũ gwaku kwanunga ũguo? Katarĩ tũnyamũ tũcokete kũmbũka gũkũ nyũmba tũgĩtambaga ngeretie gũtũraga tũkarema. Ko taiguĩte ciĩgiĩ Bolt? Bolt nĩ ndũĩ? Ĩno nĩ ndawa ya kũhuhĩrĩria tũtambi hamwe na tũnyamũ tũrĩa tũmbũkaga nyũmba. Ĩ naruo rwagĩ rũrũ rũtarareka ngome. O naruo ndũkae kũmaka nĩ tondũ wona wahuhĩrĩria Bolt ĩroraga rwagĩ, nyenje na tũnyamũ tũrĩa tũngĩ tuothe twĩ nyũmba. Rĩu ĩno nayo ngũmĩruta nakũ? Icio ndiĩkũhinyĩria haha, nĩ tũtũngane hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Chanjo! O muthenya tũkagira tũrongoreirie ũndũ ũmwe, kũruga mũgate tu. Ũyũ nĩ wĩra tũrutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 20 rĩu. Tũtũmagĩra indo thuranĩre wega na tũgatigĩrĩra ũtheru nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ rĩrĩa tũraruga mĩgate. Gĩcigo gĩkĩ no ithuĩ tũtũmagĩra macini automated iria irutaga mĩgate ya gĩkĩro kĩa igũrũ mahinda mothe. Kuma ngoro-inĩ citũ o nginyagia gwaku mũciĩ, twĩhotorete kũhingia na kũrũgama na kĩrĩko gitũ. At DPL Festive Bread, we are dedicated to quality. Nĩ thaa 3:25, reke twambe tũheane ici ngwĩrire ũmũthĩ nĩ kwa mbeca. Halo. Ela. Mere Muthoni Mwangi. Ĩĩ. Ũkuga atĩa wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩna ũru. Kawaborera atĩa abai? Ndĩ kĩbarũa. Ĩ? Ndĩ kĩbarũa. Wĩ kĩbarũa? Ũraruta wĩra ũrĩkũ kũu Mĩrĩ? Ũrĩmĩra mũcere. O nĩ mũcere ũrarĩmĩra kũ? Wĩ Mwea kana wĩ nakũ? Ndĩ Mwea. Ĩ. Ĩ. Na ithuĩ gũkũ kwa Inoro rĩ, Ĩ. nĩ twakũhũrĩra Ĩĩ. Nĩgetha tũkũnengere mbeca ci haha. Ĩĩ. Ciringi 100,000. Woi, mwathani Ngai arogocwo. Amen. Amen. Ciringi 100,000 ciathiĩ kũrĩ namba ĩno ya 0706 Ĩĩ. 45 ĩkarigia na 82. Ũguo rĩu. Githĩ namba ĩyo tiyo yaku? Ĩĩ, nĩyo yakwa. Githĩ no gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra mũcere? Ĩ? Ah, rĩu nĩ ndakwama nĩ ndaumĩra rĩu. Ndũkũrĩmĩra mũcere rĩngĩ abai? Ah, rĩu ndĩkũrĩma rĩngĩ. Ĩ? Ai, cũcũ, ndĩyumĩrĩte rĩu nĩ Muthoni ona nĩ waumĩra ndũkũrĩmĩra mũcere rĩngĩ abai? Ndĩkũrĩmĩra rĩngĩ rĩu nĩ ndĩkũrĩmia rĩngĩ rĩu. Ĩ. Ĩĩ. Haya basi, we gĩthiĩ wega. Ĩĩ. Ũgĩtinde wega. Teithia cũcũ. Congratulations. Haya cũcũ, cũcũ, kũbana atĩa abai? No no ndime kĩndũ. Mwĩra gũikia kĩndũ. Nĩ mekũrĩma gĩkĩ. Ĩĩ. Haya, nĩ sawa sawa, mũgĩtinde wega. Thank you. Hello. Ĩĩ Muthoni, ũgĩtinde wega. Na inyuĩ taguo. Asante sana, God bless you. Ai, inoro rĩrotũra. Aya, thank you very much. Ũcio ũguo ndangĩtua rĩngĩ, mũciara nĩ arĩkia naguo. Karibu sana. Reke rĩu tũrĩkie ũhoro ũyũ wĩgiĩ aciari na tũkĩrĩkagia ũririkane mbeca ndĩ nacio, ndĩ na ciringi ingĩ 200,000 ũkorwo rĩu ngĩnengera mũndũ nĩgetha aikare arĩ mbeca-inĩ. Nĩ thaa 3:28. Congratulations Mary Muthoni Mwangi, James Kanyugo wa Werũ na andũ angĩ matigarĩte. Mpesa paybill number 5668989. Yes, he ngwĩraga macambĩki maitũ makorwo me matawa. He cambĩki ũmwe na OCPD Njenga maratũmenyithia Moses Mbũgua wa Gĩtũngo makahurũkio mũthenya wa Jumatano. Oh. Mũthenya wa Jumatano mahoya magakorwo harĩa Kĩbĩciku Primary, acoke athikwo mũciĩ gwake. Oh. Magacoka makoiga rũciũ rĩ, kwĩna mahoya gwake, kwĩna memorial service ACK ya Kĩbĩcĩkũ na nĩ gũgakorwo gwĩ fundraise tondũ nĩ atiga mbirũ nene ya thibitarĩ. Githĩ ndũrakĩiguire insurance itirarĩha ici? Ĩ, mũtingĩrĩha. Hau matindaga magĩũka gũtinda magĩthaitha andũ atĩ ũkai mũingĩre insurance yetu ndio mzuri sana. Rĩu ĩrĩa mzuri sana nĩ hũrĩre Jeff thimũ oke amĩigue ĩrĩa mzuri sana ũguo mũtindaga mũkiuga yetu ndio mzuri sana. Rĩu nĩ ũke gũkũ ĩheo hagaria rũcinĩ. Moke mauge nĩ mzuri sana nginya ha, ĩrarĩhĩra andũ mbia cigana nĩ ũndũ wa mbirũ iria ikuo. Ũguo Ũkĩrĩ na rĩ. mbirũ andũ aingĩ metaga Mbũgua atĩrĩrĩ, Mbũgua wa ng'aragu, Twarutaga wĩra tondũ na nĩ arutaga wĩra na freedom from hunger. Rĩu andũ mamwĩtaga Mbũgua wa ng'aragu, nĩ rĩ leader retired wa ACK, nĩ rĩ canon wa diocese ya Mount Kenya South na Twarutaga wĩra nake kũndũ gwĩtagwo Femnet NGO. Ĩĩ, twarutaga wĩra nake. Ĩĩ, ona rĩu ahurũka arĩ o mũthuri mũkũrũ but very active. Very active. Twaraga andũ Israel arokĩhurũka ũhoro Moses Mbũgua wa Gĩtũngo. He was my good friend. Na rĩu maũndũ macio magĩthiĩte ũguo, reke tũkiuge Ngai nĩoĩ na maũndũ maya mothe nĩ amũĩ, nĩ ekũkĩũmĩrĩria famĩlĩ yake. Andũ acio angĩ nĩ magĩũkĩte. Alex wa Jamii Picũri nĩ hĩndĩ okĩra na arauga geithia kijana mjanja mũno na stage yothe ya Moya Group Ninja na Jamii Store, tũraigua nduthi ciothe no inoro. Matambũrei please. Nĩ Alex wa Jamii Picũri, twamatambũra piũ. Othe. Tugaga nĩo matũmaga tũroke haha, mangĩaga kũroka kambuni ĩno ĩngĩtwĩra we do not need your services. Ndagĩtarĩ Kĩbico tũtingĩkĩmũrũga no mwaka andĩkĩte gĩthũngũ kĩingĩ mũno. I gave up on Kenyans. I've advised them for over 29 years about financial literacy and poverty levels. They're still going up. We endelea tu kuwahubiria. Thank you. Haya. Rĩu rĩ, na andũ acio angĩ othe mũkĩte rĩ, macambĩki rĩ, nĩ tũramuona kũrĩa mũrokĩra. Dennis Mwembu tũrakuona. Anga andũ acio angĩ mokĩte ike tuge inyuothe, Charles Manjĩ, ah, Kanyoro wa Timboroa. Timboroa. Ah, Mũgo wetagwo atĩa, wetagwo Mũgo ũ? Ũrĩkũ mũgoka njoro? Wĩhĩ, Mũgo ũngĩ ũhũraga wandĩkaga kuma kũrĩa Mũrang'a. Ndiramũmenya. Ena rĩtwa Maura Manchester nĩ ora ĩyo yake ndiramĩona. No etagwo Mũgo na ahũraga kuma kũrĩa Mũnunga. Ah, wa Mũratha Eldoret tuko tuned, MC Majipia na acio angĩ othe ma nĩ tũramuona, no mũtireke twenderee na ithaa rĩrĩ na nĩ inini mũno. Tuge atĩrĩrĩ, Ah, tũtigane na ũhoro wa siblings library. Ici Nĩ tũkũmĩkĩra, twamĩkĩra koma tondũ yoneka tarĩ issue nene, nĩ tũrĩarĩrĩria maũndũ marĩa andũ marathiĩ na mbere namo. Arabu sibling library no Jeff rĩ, ĩ karũgano kangĩ yarehe. Atumia kũrĩa mahikĩte rĩ, mena machungu maingĩ mũno na mathaini rũ rĩu rĩ, ĩkahana ta maramĩrehe ĩ siblings library. Ĩyo nayo nĩ topic ĩngĩ na nĩ tũrĩmĩka. Nĩ mwanya. Na nĩ mwanya mũno tondũ ndĩ na issues cia andũ maranegena nĩ mathaini rũ. Rĩu tũtikwenda kwaria ũhoro wa mathaini rũ ũmũthĩ. Na wanaria Tũkwenda ũhoro ũcio. kwaria ĩĩ twanawaria, no ngwĩciria ũthiaga ũkĩongererekaga. Rĩu ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wa aciari na ciana. Mũthenya ũmwe twĩrĩga gwĩka show Inoro TV ĩrĩa ĩtagwo Reke Twaranĩrie, tũkĩũrania atĩrĩrĩ, nĩ advisable gwakwo home for the aged, aciari mathiage magatũnganio kũu magaikara kũu? Andũ aitũ aingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa children's homes na homes icio nyingĩ manona ũrĩa cigĩtwo ũru na ũrĩa andũ matuĩkaga abused, andũ aingĩ nĩ mathũkire mũno makiuga nĩ ta twauga mate aciari ao. No nĩ ndĩrenda tũranie na andũ atĩrĩrĩ, andũ marekora atĩrĩ, aciari aitũ aingĩ arĩa maratũrerire na thĩna mũingĩ mũno are very lonely. Lonely nĩ kuga atĩrĩrĩ, aciari aingĩ arĩa matigĩtwo na gũkũ icagi-inĩ rĩ, nĩ arĩa marerire ciana nyingĩ igĩthoma na imwe itithome, ikĩagĩrĩrwo nĩ mĩtũrĩre na kũu nja ya mũciĩ kana makiuma gwetha wagĩrĩru wa mũtũrĩre, aciari magĩtigwo mũciĩ marĩ oiki. Matigwo mũciĩ marĩ oiki rĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiaga makariganĩrwo biũ atĩ nĩ matigĩte aciari na makarĩkania nao biũ, magathiĩ gwetha indo makariganĩrwo atĩrĩrĩ harĩa moimĩte. Jeff, ũmũthĩ mũciari ararwara aringanagĩrĩrio, ĩ mũndũ akauga atĩ nĩ niĩ ndĩramũrorire last month, ona inyuĩ thiĩi mũmũrore. No niĩ Jeff encourageaga andũ atĩrĩrĩ, na hihi no ngĩrwo nĩ andũ nĩ ũndũ akwa makuire tene, no niĩ nĩ encourageaga andũ ngamera atĩrĩrĩ, mũciari rĩ, tigaga ũkĩmũtungata na no no ngĩndĩraiguire akiuga ũhoro ũcio nĩ Kagwe kana no somebody in the media araugire atĩrĩrĩ, mũciari watua kũmũtungata rĩ, tigaga kũmũtungata ta mũciaranĩirwo nao, mũtungata tarĩ we aciarire wĩ ika, tondũ warora mũciarĩtwo nao nao ũrĩtindaga wĩ mũrakaru, tondũ angĩ matirenda nginya kũmenya. Na nĩ waigua Bibilia ĩkĩaria ũhoro wa mũciari na mwana, yugaga rĩrĩ norĩo rĩathani rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro. It is the only commandment with a promise. Na promise nĩ atĩa? Ũtũũre matukũ maingĩ thĩ ĩno wĩrĩirwo nĩ Jehova Ngai waku. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku matũũre. No rĩu ũrona ũmũthĩ Jeff, twĩna aciari ũraigua atĩ anga nĩ oragirwo, oragwo nĩ mũruti wa wĩra, anga nĩ oragirwo arĩa angĩ. Ta rĩu niĩ ndĩrenda kwaria mũno ũhoro wa mũciari mũrwaru. Mũciari mũrwaru ne Mũrang'a, ne Nyĩrĩ, ne Kĩrĩnyaga, ne kũrĩa kũngĩ, no mũciari ũyũ eika na ateithio mũno rĩ, akandĩkĩrwo mũndũ wa wĩra. Andũ acio a wĩra, andũ nĩ mekwendwo mamenye, tiga arĩa aingĩ professionals mathomeire kũruta wĩra ũcio na mekuo rĩu, nĩ mathomeire. Angĩkorwo no mũhaka mwandĩkĩre mũciari wanyu mũndũ, mwandĩkĩrei andũ acio marathomera mawĩra macio. Akorwo ti wa gũthomera, tuĩriai andũ arĩa me ngoro njega na andũ mendete gũtungata. Ndanoka gũtungata tondũ ndarĩ wĩra kana tondũ ndarĩ mbia, aratungata tondũ nĩ endete gũtungata. Otherwise andũ aingĩ maratigĩrwo aciari maramateca, makamaima irio, makamahũra. Na ũmenye mũciari ũcio mũkũrũ akoragwo ahana kana kara gaku kanini. Ũtigagĩra mũirĩtu wa wĩra agakaima irio, agacoka agakĩra, wona ndaigua wĩrĩte mamu wanyu ndũnarĩa, rũciũ tũgatigwo nawe, ngakũhũra ya gĩkombe. Ndũgetĩkia. Rĩu kana gagakira, nake mũkũrũ noguo arakira. Akũrũ amwe Jeff nginya nĩ mararĩpwo nĩ imũndũ icio cia wĩra cikũu mũgũnda, na agacoka akerwo, ngaigua ugĩte ngũrage. Ngũragĩre gũkũ, we acio ũranjuka kũrĩ o nĩ mahotete gũkũrora. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, na nĩguo ndĩroria andũ aingĩ, what do we do? Tondũ wĩna mũciari wena Ngai nĩ agũkinyĩtie hau rĩ, ndũĩ ruo rũrĩa mwaitũ tũgeragĩra, tũkoria narĩ korwo tu nĩ maikarire makinyie ta haha ona niĩ ndĩmatungate. But unfortunately mũndũ ndamenyaga value ya kĩndũ nginya rĩrĩa agakĩlose. Aciari amwe, andũ amwe makanjĩra atĩrĩrĩ, wa mũratha ũraria ũguo tondũ ndũĩ mami. That's true. Mami ti ũmũtungate, ndaka appreciate. Mami ti ũmũkue ũmũrehe gwaku, mũtikona thayũ. Mami baba ti ũmũtwarĩre mũndũ wa wĩra, ndekwenda. Baba ti ũmũrehe gwaku, nĩngũinũka. Rĩu wa mũratha rĩ, tũgwĩka na atĩa? Icio nĩ atĩrĩrĩ, Mũciari nĩ atungatwo to a point atĩ ĩrĩa ũraigua atĩrĩrĩ, I have done my best. Rĩmwe andũ nĩ madisagiriaga biũ na aciari. Nĩ Jeff, nĩ twĩrĩga kwaria haha ũhoro wa aciari onao mareka ciana matharau. Mũciari akarakara atĩ tondũ anga mũtumia ũrĩa ũhikĩtie tiwe kwenda, nĩ akũmena, ndikwendaga mũtumia ũcio, atĩ anga bamĩrĩ ĩrĩa wahikĩire rĩ matiarĩ ndũgũ, ndekũmĩenda. Mũciari agatũra akũmeneire mũtumia tondũ kũrĩa wamũrutire matirĩ ndũgũ na bamĩrĩ ĩyo. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, matirĩ ndũgũ na bamĩrĩ ĩyo karĩ we wahikirie? Ndendaga bamĩrĩ ĩyo, mbarĩ ĩyo rĩ tũtirĩ ndũgũ, hatirĩ atĩ ũndũ attached, no bamĩrĩ ĩyo na ithuĩ rĩ tũtiguanaga. Koguo niĩ rĩ ndingĩenda ũhike mũciĩ ũcio, tondũ tũtiguanaga na bamĩrĩ ĩyo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtaiguanaga. Why would that dictate my life? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũndũ ũcio dictate ũrĩa tũgũikarania? Ndĩrenda tũgere raini ya rĩrĩ. Sunday ũtukũ nĩ twarĩirie andũ ũhoro wa gũtungata mũciari, gwĩtĩkĩra mũtumia na mũthuri magetĩkĩra gũtungata aciari ao. Rũcinĩ rũrũ ndĩrenda tũranie atĩrĩrĩ, mũciari ũmwe, mami ũmwe akarera ciana 12, no ciana 12 itingĩhota kũrora mami ũmwe. Na nĩcio nyingĩ. Na nĩcio nyingĩ. Akaringanĩrĩrio, akaringanĩrĩrio, mami niĩ ndikũmuoya, ona inyuĩ muoyaine, niĩ ndĩrarĩ nake. Marigĩrĩrio mohoro agathiĩ akadampwo kũu gĩcagi, aikare kũu eika, na agacarĩrio andũ mamũikaragie kũu, ahũragwo kũu, agacoka akua. Rĩu ĩyo nĩyo drama ĩrĩa gĩkĩkĩte nene mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ, drama ĩrĩa ndungu biũ ĩrekwo nĩ andũ mũciari akua. Na nĩ ndĩraigua kwĩra andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũciari ndũkũmũtungata e muoyo rĩ, ũramũtungata akua nĩgetha eke atĩa? No harĩ ũndũ wahutia ĩ, na rĩu hau nĩho ndona andũ aingĩ mokĩra. We ndũĩ mami witũ, we ndũĩ baba witũ, ndarĩ mwĩki wega, hĩndĩ ĩrĩa twakũraga ndakoragwo kuo. Ũguo rĩ, ona ĩ payback time nayo yakinya. Payback time yakinya ya mũthuri nĩ atĩrĩrĩ, Ndwarorire number one, Ndarorire we ndarorire aciari ake, ndarorire ciana ciake, rĩu we nĩ arenda gũtungatwo. Maroria hau naho hegũthiĩ atĩa? Issue haha nĩ atĩrĩrĩ, Jeff, payback yakinya rĩ, mũndũ rĩ arĩhagwo mũcara wa wĩra ũrĩa arutĩte. Wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte rĩ, nĩguo arĩhagwo. Na nĩ ngwenda ũnyite ũndũ ũmwe, na haha ndĩrarĩria Kristiano, nĩ tondũ nĩ ndĩrakĩmenyire gatagatĩ ga Kristiano twĩna andũ angĩ kũu mehereire mena ndeto nyingĩ. Ndĩrarĩria a firm Christian who believe in the Bible, mũkristiano wĩtĩkĩtie Bibilia, nĩ oya atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ahĩtũkagĩria kĩrumi njiarwa nginya rwa gatatũ na rwa kana, no nũĩ tiwe ahũthagĩra. Ĩhĩ, tiwe ahũthagĩra kũhĩtũkia kĩrumi. Aca. Ĩhĩ, Ngai ndagũkũhũthĩra we ũmũrĩhĩrie. Ngai ndarĩhagĩrio ũrĩa ekaga rĩ. We, you do your best. No angĩkorwo mũciari ũyũ, Ngai nĩ oĩ atĩ mũciari ũyũ ndatungatire mũciari ũyũ, Jeff nĩ oĩ atĩ mamu wanyu wa njikũ akuire na ndegũgĩkua tondũ ndauga ũguo, tondũ ndwamũheaga irio. No rĩu Kamlis nĩ karaigua wĩ ithe mũno na no mũhaka gagũtungate. Jeff, Kamlis karĩ kũrehagĩra irio, Ngai nake akarehe kĩũndũ, ũkagĩa kĩũndũ gĩkũgiria ũrĩe. Ũkahingwo rĩngĩ mũmero. Wageria kũheo irio icio itingĩrĩka. Koguo ũrĩhanĩria wa kũrĩhanĩria rĩ, tiwe ũrarĩhia. Ngai. Kwĩ Ngai ũrĩa ũrĩhagia. Wĩ wĩra waku rĩ nĩ ũtungate mami wa mami wa mami wa baba wanyu rĩ, akuire ekũnjĩte. Nĩ mara gwĩkũnja nĩ kũhũta. Ng'aragu. Ĩĩ, tondũ cũcũ wanyu rĩ ndangĩamũheire irio. Guka agĩkũnja, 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 akĩhurũka ũhoro. Cũcũ andũ moka akamahe ũira maguta maguta, mathani Jesu arogocwo. Rĩu niĩ mwakĩnyona haha, mwendwa ũyũ wakwa, nĩ twahurũka nake mĩaka 50 nĩ ũndũ wa Jesu. Ndĩrona rĩu karũgano kau. Hĩndĩ ĩyo Ngai tu. Hĩndĩ ĩyo mũthee abũragwo na kĩbũi tondũ mũgongo nĩ wekũnjĩte. Mũthe ekũnjĩte mũgongo tondũ agũthirwo kũrĩa na kĩbũi akũnjũke, tondũ mara rĩrĩa magire irio rĩ, oire magũrũ akĩnyitithania akuĩ na kĩreru. Rĩu akue kũnjĩte ũguo, na cũcũ arĩ o hau no aragoca Jesu, na no arathiĩ ngwatanĩro, na no areka maũndũ marĩa areka, na mũthee ahurũka e hau akĩheana ũira. Rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ, ũguo nĩ weka na nĩ wahĩtũka gatagatĩ ka rũciaro rwaku rĩ, onawe mũno taumĩte thĩ ĩno rĩ, gwĩ iboko iria ũgũcamũrwo no wage gũtaũkwo, ona andũ aku no mage gũtaũkwo. Rika Jeff, nĩ ũrona bamĩrĩ ĩiyũndũ, ũkona rĩngĩ andũ arĩa matuĩtwo cũcũ ũcio. Makinyaga handũ magathiĩ ũmaraya. Andũ arĩa matuĩtwo cũcũ ũcio makinyaga handũ magakua. Andũ arĩa matuĩtwo guka ũcio makinyaga handũ makagũrũka. You know, some of these things don't just happen. Nĩ ing'ũki irũmagĩrĩra andũ cia maũndũ marĩa mekire. Tũtanathiĩ news-inĩ rĩ, ngũgũkoretwo wanjũria ũhoro wa kabakũri kangĩ, ndakũhere ũhoro wako wa mũthuri woire ithe akĩmũiga handũ gakona-inĩ arĩagĩre ho na akĩmũhe kabakũri karĩa arĩrĩagĩra. No ciana ciake, no kahĩĩ gake kanini rĩ, agakorie mũthenya ũyũ ũngĩ gagĩkũrũra kabakũri na akoria nĩ gakĩ rĩ, gakĩmwĩra nĩ gagũgakũhera irio wakũra, tondũ ndona mũndũ akũra ũguo nĩguo ekagwo. Mũthuri ũyũ akorektire the mess, agĩcokia mũthee metha-inĩ, tondũ nĩ amenyire atĩrĩrĩ, ũguo nderwo is a statement. Rĩu nĩho ndĩrakĩaria ngauga atĩrĩrĩ, ndakwĩra twaririe ũhoro wa homes, andũ makĩrehe thĩna mũno na makiuga kũu nĩ gũte aciari. No rĩmwe ũkarora Jeff ũkona atĩrĩrĩ, andũ aya akũrũ rĩmwe ona gũikara kũrĩa maraikara mĩciĩ ĩno rĩ, they are very lonely. Rĩngĩ mũthee nĩ ahurũkire, cũcũ nĩwe wĩ hau. Andũ ake othe nĩ mathomire magĩũka Nairobi, mũkũrũ aikaraga hau. Wika. Ahingũrĩrwo Inoro rũcinĩ rĩ, arutania na Kamau akang'ethe kuma gũkĩrĩ cũcũ TV kuma rĩrĩa Inoro rĩahingũrirwo. Niĩ nĩ kũrĩ cũcũ njũĩ nona ithaa mohoro rĩa mima. Mima. Mima Designs. Mima Designs. Nĩ akũrie mamu na mĩaka igana na kĩndũ. Wanga wa nuotu. Wa nuotu. Mũtumia ũcio anjĩraga Inoro mũthenya ũrĩa rĩahingũrirwo arĩ akia. Ndarĩ ahoria. Nginya ũngĩmũgeithia mũmwĩre nĩ twainũka kana ũmwĩre nĩ kwegeraga mũndũ view sasa nĩ wandũ tu view sasa nĩyo response yake ya maũndũ mothe, ona ũndũ ũngĩagĩra tondũ akorwo e sawa memory. Ona ũndũ angĩka wagĩre wagĩre biũ. Eraga mũndũ, "Ah, hau akĩre view sasa." Tondũ mũtumia ũcio wa nuotu nĩwe ndarĩ toro. Nĩ wathirire. Wathirire tene. Mũndũ ta ũcio marika macio rĩ, rĩu no ũikarie hau akũhe ng'ano cia mau mau. Nĩ agire wa kũhe. Rĩu ona korwo Jeff andũ maremwo nĩ gũikaria mũtumia ũcio rĩ, nĩwona kaũndũ kau ga kũbanganaga, tũkabangana nũ gũthiĩ gũthikĩrĩria story to mũtumia ũyũ ndũĩ nĩ story arenda kũheana. Amũhe ng'ano ũrĩa magũrire mĩgũnda, amũhe ng'ano ũrĩa kanitha wakirwo, amwĩre nĩ amakire, amwĩre no amwĩre nĩkĩ muonaga cibũ kwao kũhana ũũ. Ng'ano icio ciothe makorwo magĩetha mũndũ wa kũhe. Koguo nako mwĩ too busy rĩ, kamũtangĩhe ihinda toguo mwĩheaga ihinda rĩa gũthiĩ mathiko rĩ, rĩu mwĩhe ihinda. Ũkaigua atĩrĩrĩ, Jeff, ũmũthĩ my mom is very irritating. Mami witũ nĩ so irritating tondũ wathiĩ gũkũhe ndeto nyingĩ njũru cia andũ, no tondũ nĩwe wanjiarire rĩ, ũmũthĩ ngũthiĩ ndinde nake hau anjĩre ũrĩa andũ marĩ oru. Ndakare ndakare tondũ rĩu ndarĩ mũndũ onaga mwega. Ndakare ndakare ndakare, but I have given her my time. Na ndamũra nĩ ngũthiĩ rĩ, anjĩre thiĩ na wega na ũrathimwo nĩ Ngai viu sasa. Ũkainũka. No kwenda cabaci. Agakũhĩndĩ tu agakũhe nĩ mũrakarania. Na nĩkĩo ndĩrathiĩ to the extreme njuge ona nĩ mũrakarania rĩu tiga ũcio mwega, but she is still your mother. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta akiuma thĩ ĩno aume augĩte kiugo kĩega igũrũ rĩaku. Mũthuri ũcio gũkorwo e hau akuonage wakinya akoiga atĩrĩrĩ, Jeff, ndauga atĩrĩrĩ kuria yona akorwo nĩ ta rĩu guka ta waku ũcio ũkoragwo hau ta ũcio tuĩtwe tondũ nĩngĩ guka ũrĩa tuĩtwe ho karũgano kau gagũthiĩ ũkamũrora, agakwĩra kuria ndera Ngai wakwa atĩrĩrĩ, ũguo ũndoraga rĩ, onawe ũkarorwo, ũguo ũnjĩkaga wega rĩ, onawe ũgekwo ũguo. No ũrakora atĩrĩrĩ, ndagĩka cia kuma haha Jeff ũthiĩ Thamanda rĩrĩa ũtarĩ ngari, Nĩ wathiaga maita nĩ wathiaga maita maingĩ. Rĩu wĩna kaguthũki kangĩguthũka hau ndagĩka 5 na ũikare 15 minutes na ũcoke ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga, ndũngĩmonera ndagĩka. Nĩkĩ? You are too busy na mabesti. Kĩrĩa wetereire rĩ, nĩ andũ acio makome, ũhũrithie itangatho Inoro TV Rĩtarĩ rĩonekana. Ai, ũhũrithie maita ta matandatũ, rĩũke rĩũke nginya andũ morie ĩno ũyũ ũratangathwo maingĩ ũũ, tondũ already rĩu wĩna kĩũndũ kĩrĩa wabanga gĩa kũganithia kwĩ mũingĩ. Ũcoke ũcarie makari manene na andũ a Nairobi na mĩwani na maswag mothe, rĩu ũtinde kũu na nginya kwahotekeka ũrĩrĩ. Ũkĩnyitagĩrĩrwo Ii, ũrarora andũ mami wao nda akua nĩ kũhũta, no akua magathi kũringĩka ii harĩa irima-inĩ mona ithandũkũ rĩgĩthiĩ makauga mami nĩ watũtiga. Na mũtumia ũyũ nginya worio erĩga kũnyua arĩ cukari waku, ndũngĩririkana, you can't recap, no atua gũthiĩ Tondũ metagwo drama queens. Nĩ ũracemania na ma drama queens and kings. Yes. Maikara hau irima-inĩ. Meterere kwĩrwo Tĩri nĩ ũcoke tĩri. Metagĩrĩra haha ngari yahingũrĩrwo. Eh, Nĩ ĩhingũrĩrwo. Ĩharũrũke. Yahingũrĩrwo akorwo nĩ kũrĩa kwa ICK rĩ akĩrwo mũndũ wothe mũciare nĩ mũndũ mũka atũraga o mahinda manini tondũ Ngai acoka he hangĩ metagĩrĩra tondũ Ngai nĩ aronire kwagĩrĩire ahurũkie mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ tũrendete wa irimũ ithuĩ na ithuĩ ta atungatĩri twauga nĩ twacokia mwĩrĩ tĩri-inĩ, tĩri ũcoke tĩri, mũhu ũcoke mũhu, naruo rũkũngũ rũcoke rũkũngũ. Hĩndĩ ĩyo Na rĩu twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa ma na ti itherũ atĩ mũtumia ũyũ nĩ akariũka ona muoyo ũtagathira. Ai, mami. Mami. Cucu worio erega kũrĩa arĩ mũgate ũgũrĩte. Gũtirĩ. Gũtirĩ worio cucu erega gũkuona rĩ na maitho. Arakomire nginya thibitarĩ Kenyatta mĩeri 3. Ndũnathire. Wathire rĩmwe, nĩ wathire. Once. Wathire rĩmwe. Maya mangĩ rĩ waugaga ona ng'ania nĩ mathire, no mũthenya wa kũgwa nĩ wakinya na andũ acio a kũgwa mekwenda mahũragwo iboko nyingĩ mũno tondũ ũngĩmatuĩria othe nĩ andũ arĩa fake, mũndũ ũtangĩtuĩrĩria mũciari, mũndũ ũtangĩtungata, mũndũ ũta na andũ aingĩ ndanjugire atĩrĩrĩ, we are even on the extremes. Mamu wanyu nĩ mũru biũ. Andikwenda twaria ũhoro wa mami mwega. Ona baba wanyu nĩ mũru biũ, atũraga arumanaga. But how many times ũgeretie kũmũtungata we tondũ nĩ agĩgũciarire na nĩ arĩ na kĩhoto gĩa gũgũte, nĩ arĩ na kĩhoto gĩa gũikia kĩoro ona gĩa gwĩka ũrĩa atumia arĩa angĩ mekaga, no nĩ amĩkire sure nĩ wakũra na waigana, akĩ make sure nĩ wathiĩ cukuru wahota gũthiĩ kwĩiguithania na bũrũri harĩa ũkinyĩte. No ũmũthĩ ũyũ we ndũngĩthiĩ kũmũtungata, ndũngĩona ndagĩka ũmũthĩ kwanja ta rĩu bara ihingĩtwo rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ wonete kegwatio. No rĩu rĩ nĩ bara hinge. Mpesa ti hinge. Ĩ hau ũkire ũkĩmenyaga Mpesa ti hinge, mbeca iria ingĩ ciothe ti hinge. Hau hatiraga mũndũ ũngĩthiĩ rĩu gũikagia kanyamũ ũkamwĩra mami reke ngũhũrĩre gathimũ, ũgakorwo nĩ ũmũgũrĩire kana kabidio kone nĩ ũmuonetie ũrĩa kahũragwo. Twaranĩrie, reke mami ngũikĩrie kĩndũ umĩre na hau kambĩ ũthiĩ ũrute. Reke baba ngũikĩrie kĩndũ ũthiĩ na hau kambĩ ũrĩe mũtura na athuri arĩa angĩ tondũ ona niĩ nĩ wanjiarire. No rĩu ũmũthĩ ũyũ Wetereire mũthenya wa na karumbeta. Lockdown wetereire karumbeta. Karumbeta. Ndwamenya akua kwanja lockdown nĩ ĩgũka. Mũndũ kwanja wendete mũciari ũtangĩkĩaga gũthiĩ Nĩ ũgũthiĩ. Ai akĩrĩ ũkũmakora harĩa ũmere ũrĩa kũhana na ũrĩa gũikarĩte na baba nĩ mũrwaru na nĩ ngũthiĩ. No ũrakora ithuĩ we are too busy. Ndĩkĩrĩrie na kwĩra andũ atĩrĩrĩ, wĩte kamũcemanio ũmũthĩ, we mamu wanyu e muoyo, we baba wanyu e muoyo. Ni mami witũ nĩ akuire na baba witũ nĩ akuire, they never lived to see me today. Mũndũ nĩ akuga auge atĩrĩrĩ, Ũraria wa ũguo. mũratha nĩ ũndũ ũtarĩ nao. No niĩ Jeff no njuge haha na andũ arĩa othe manjũĩ manĩrĩre, niĩ ndahika nĩ ndakorire my father na my mother in law na niĩ nĩ ndamatungata to the best of my ability. Na no njuge ũguo andũ arĩa othe mamakoniĩ makĩiguaga, to the best of my ability, na ti tondũ nĩ ndendirwo kana nĩ ndamũkĩrirwo, ona nĩ ndathinĩkanirio ũrĩa arĩa angĩ mathinĩkanirio, no niĩ nani ngĩmonia nĩ niĩ mũkamũrũguo. Ũkĩũmia Athiĩ kũu ndĩrathiĩ Ũkĩũmia hapa kwĩyũmia. ninakaa na sitoki. I am here to stay na nacheza kama mimi sitoki kũu. Maitũ akĩmena nginya akĩnyenda. Rĩu arakuire twĩ ndũgũ tondũ I had made a statement, I want to remain here. Rĩu koguo nĩ ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ndĩraria kaũndũ ngereire, kaũndũ ndĩrona atĩrĩrĩ, ũratungata mũciari no age kũ appreciate, no Ngai nĩ arona na Ngai ona njĩre andũ rĩathani rĩa ma. Jeff, niĩ no ngwĩre, Jeff, niĩ kuma rĩrĩa ndĩratungatire my mother in law na arathiĩ ũguo nginya arakua, ni maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire ingĩtua gũtarĩria ona mũtingĩmetĩkia. Rĩu koguo njĩre andũ aitũ, the blessings you garner from that nĩ igũtũma wage kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũramũrera nau nau, twaciarĩtwo nau nau, twahikire nau nau, tũhikĩte, niĩ hikĩte ndĩ ika, ndaciarirwo ndĩ ika, akorwo mami eho ndĩmũtungate ndĩ ni no wetua haha atĩ umire wĩra thaa 9 wainũka waroka rĩu ningĩ wĩ wĩra coke atĩ rĩu nĩ ũra expect mũciari a understand atĩ ũkamũhũrĩra atĩ mami ithe ndũramenya rĩu ithe Twĩ wĩra. ndũranyonire inoro hwaĩ Twĩ wĩra-inĩ. mũgithi twĩna nyoka Ũguo ũhoro. Na rĩu twĩna haha atĩ rĩu twĩ mũcapĩrĩ Na atĩ mũgĩkũnjo. twarĩkia ũguo tũriuma na mũgĩkũnjo 7. Mami ona korwo nĩwe niĩ ingĩruta kũ thaa cia gũka gũkuona, it doesn't matter. Ĩno kambuni nĩ ũkoima. Wĩyũmĩrĩrie mwata rĩu rĩ uga ũhoro rũciũ tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na hĩ kuma thaa 4 cia ũtukũ Kũrĩ ũndũ na hĩ. nginya thaa 6. Yes, rĩu Bas. mama kanitha rĩu tũtiakĩambire kuga mũndũ ahoere Ngai harĩa araigua tarĩ o hamwagĩrĩire. Ĩĩ. Rĩu andũ acio angĩ tũtigĩcemanie rũciũ ũtukũ. Very Arĩa good. angĩ othe tũcemanagia tũcemanie kũrĩa tũcemanagia. Mĩtambo-inĩ ya Na, ũkinyanĩria. mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Very good. Na rĩu andũ aya angĩ tũgĩcemanie. Na ũgĩthiĩ warie na Mũigai nĩgetha Mũigai tuone wa Njoroge. kana nĩ Mũigai ũgũka- no mũhaka twarie nake nĩgetha atwĩre nĩ atĩ ũguo amenyete tũtoĩ. Very good. Ĩĩ, thank you mũno. God bless Na you. ũkĩrathimwo nĩ Ngai and have a nice weekend. Musapile, have a Musap- nice show. Very good. Ũthiĩ wega na wagĩkinya ũgeithie andũ acio. DJ Mark George Musapire. Mũthĩ gũtirĩ kĩndũ. Thondeka kĩrĩa ũrathondeka hau. Ũtanetheria mũnene. Ĩĩ, kĩrĩ sawa. Nĩ kũrarata nĩ mũndũ mũtheru. Ĩyo ni. Koni. Nĩ kũrarata nĩ mũndũ Ĩkĩra. mũtheru. Aya, ngwĩciria ũmũthĩ nĩ yarehe gĩthĩna no nginya ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nake Mũgĩkũnjo ndamuona nĩ okĩte ndagĩka cigana ũna twambe twĩtere mũndũ ciringi 100,000 andũ erĩ tũcoke tũcokererie. Inoro, inoro, mogene mutare. Ta wĩcirie ngũhũrĩte njeki ya ciringi 100,000 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ mũno. Gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989. Ozalaka na yo très poli, eh, eh. Ozalaka na yo très poli, eh, eh. Ozalaka na yo très poli, eh. DJ Mac George in the Mpona mix. nini osalaka bongo bongo okoloba likambo yo otala nsima te okoloba likambo yo obanga bato te mpona nini ozalaka très impudique okokota na ndako ya bato oyoka soni te mpona nini osalaka bongo ye Ozalaka na yo très poli, eh, eh. Ozalaka na yo très poli, eh, eh. Ozalaka na yo très poli, eh. Boninho. mpona nini osalaka bongo okokota na ndako ya bato beta porte te olekani direct na chambre à coucher mpona nini ozalaka très impoli mpona nini osalaka bongo osukoli monoko te olingi osolola yo na motoi mpona nini ozalaka maleleve Ozalaka na yo très poli, eh, eh. Ozalaka na yo très poli, eh, eh. Ozalaka na yo très poli, eh. Boninho. mpona nini osalaka bongo okokota na biro ya moto ekoti na moto okokota na biro ya moto sikarete na monoko ye yanga namelaka. George Musapire karibu sana Mũgĩkũnjo nĩ kũrehete gĩthĩna no rĩu ĩkĩrĩ sawa They sawa. had brought the trouble. The trouble. Ndio mahota gwĩciria nĩ gĩthĩna ũrĩa wa country bus. Ĩhĩ ti ũrĩa wa country Kana gĩthĩna no bus. atũire country bus by the way. Arĩ o kuo no araruta kũrĩa country bathi. No no arama no arama no aramenja. Ĩĩ ĩni karibu Rĩu sana. rĩ, Ĩĩ. Asante. Yes. Twagĩũka nĩgetha na ithuĩ Wamũrathani akũgeretie kũhana ta angĩthondeka kĩgongona ĩ. Ĩĩ. O rĩu na ithuĩ tũgũkĩoera tũgũkĩambatĩria na igũrũ. Ũrehe mwĩrĩ Makĩria. na kwenda kwaguo. Makĩria. Ũrehe mwĩrĩ na maũndũ marĩa magũkenagia. Tondũ kwaragia cia kĩroho ĩ. Ĩĩ. Nĩ ngũgũcuka ndwĩ athuri a kwanyu ndwĩ cibũkara ndwĩ ndimenyaga kũrĩa morĩire mena ũrĩa mena first mayor. Athuri Nĩ nĩmehethire nĩmehithire kũmanya Nĩmehithire mwena COVID. yoka. Na first mayor amĩtigĩrĩte biũ. Mena cibũ- Ndamuonire handũ mathiko-inĩ na ndarĩ mũndũ wageithirie. Ĩĩ. Emunyire ũguo ngiuga bas ũyũ nĩ ũramenya COVID is real. Reke ngwĩre ndwĩ cibũka ngwĩraga cibũkara rĩ Ehe. register yakwa ya kũingĩra primary rĩ standard 1 rĩ nĩ cibũkara wandĩkire Ĩĩ. wanyandĩkire rĩtwa rĩaku waigua Ĩĩ. koguo mũthuri ũcio wamuona mena first mayor rĩ ũkamahe gĩtĩo kĩnene mũno. Very good. No nĩ wamenya nyamũ ĩno mũreka Jeff Njambe njuge nyamũ ĩno nĩ nĩ therapy. Ĩrĩkũ? Thaa ici harĩa bũrũri ũyũ ũkinyĩte rĩ, andũ nĩ marabatara rĩu mũcapĩrĩ na mũgĩkũnjũ. Ĩ, biũ. Nĩgetha mũndũ rĩ, mũndũ abiririnda rĩ, Yes. akariganĩrwo ndararĩa nyũmba. Akariganĩrwo nĩ arabutirwo. Yes. Rĩu nĩ hĩndĩ mwĩrĩ na kwenda kwaguo irarutithio wĩra rĩu ame wĩra. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ. Reke ngwĩre wa mũratha ũngĩthiĩ igongona-inĩ mwage gwĩkĩrĩrwo karwĩmbo ga gũtũma inyuothe mumĩre kĩharo, Ĩĩ. menya igongona rĩu no igua rĩtina gũkenia. Nĩ ũhoro Tondũ nĩ wa ma. mũrakaraga ũkoria kai MC ũcio ahana atĩa, kai DJ ũcio Ta ahana rĩu no atĩa. mwĩtĩkie niĩ ndorire mũgithi thaa 6 cia ũtukũ uma na andũ aigana thimũ-inĩ kamaitho. Ĩĩ. 1400 na ũmenye andũ aingĩ makoragwo TV-inĩ. Rĩu ta niĩ rĩ. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, andũ acio othe nĩ toro matekwendaga Ngwĩre kaũndũ nĩ kamwe. gũita ma pressure. Niĩ personally rĩ, 2.8 niĩ Mauma- mahingire na 2.8. Makĩhinga. Ĩĩ. Niĩ- Serious? niĩ Yes. personally rĩ, ndigire wa kĩarũtara nĩ akũinĩte nyĩmbo ta ithano ndona ona ndathikĩrĩria rũngĩ Ndigoka rwĩra. Ndigoka wĩra. Koguo thirikari na ministry ya health yagĩrĩirwo nĩ kũmũikia kanyamũ Na embarambamba. ĩmwĩre mũbĩrabĩre mwĩrĩ na na kwenda kwaguo. embarambamba. Embarambamba. Nĩ arokire. Andũ mariganĩrwo. Na araruga wega mũno. Ekwaga gũtuthũkire studio nyithiĩ wega tinda wega. Njega. Amũgĩre na Thank you. weekend njega. Ndagĩtarĩ mũgĩkũnjo arĩ haha mena DJ Mark George Musapiri na Fidelis arĩ haha kengũthomera andũ arĩa mahotana ciringi 100,000. Rose Wanjiko, congratulations, cia kuigana nĩ ciaingĩra, na Josephat Macharia othe ana ngũthomere haha ũrĩa maikaire wote, Peter Mushiri Kamunya, hena Muthoni, hena Josephat Macharia, hena Rose Wanjiko. Thiĩ na mbere na kwandĩkana kũrĩa kwa Mpesa paybill number 5668989, account name nĩ Inoro, amount nĩ ciringi 100. Tucemanie muthenya wa Jumatatu. Ndagũtiga rĩu moko-inĩ mega ma ndagĩtarĩ mũgĩkũnjo na mũthuri wĩtagwo DJ Mark George Musapiri ona Fidelis haha nĩ ũkĩrĩkĩte kwaria gũkũ. Hi. Hai, habari gani? Niko salama. Ĩĩ. Mwatũtwara o wega biũ. Thengi mũno. Ona gũtuĩka korwo nĩ mwathiathia no tũngĩaigua wega no Rĩu haithuru. reke mwambe mũbiririnde na inyuĩ. Ĩĩ.